Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai hingo ciothe na muhoyage Ngai mutegutigireria na mucokageria Ngai ngatho maundu-ini mothe ni gukorwo uguo niguo Ngai endaga hari inyue thiini wa Kristo Jesu. Reu Theophilus Church tuthiete ona mbere kuhunjia injiri ya Ngai o handu hothe thi ya Roma. Ndanirira ndoiga wewe Ngai, ndanirira ndoiga wewe Ngai, na icokiri yaku nĩ rĩega. Na nikio riu turagwetera igongona ria mahoya ma o mweri kuria Mother Church tariki 7 mweri wa 2 mwaka uyu wa 2025. Mihindo yothe harĩrĩirio kuoha kanitha na kuoha andũ aku nĩndamĩtuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Inyuothe mũranyitio ũgeni tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ wendani gwata ũmenyereri wake. Nĩndakũinamĩrĩra ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ makaruta thũmbĩ ciao makoiga gũthera nĩwe, makoiga gũthera nĩwe, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tumuhoe na manaroho. Muthamaki wio thamakaga, thamakĩra atumia arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Labour Ward, thamakĩra atumia arĩa othe maragĩa ciana, thamakĩra ciana iria iciarĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ, gũtirĩ mũtumia ũtekũinũkia mwana thĩno yothe ya Ngai. Saitani ũrĩa ũkũbangĩte na ciana ici ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ndoiga nĩ twaregana na magongona maku mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tumuthathaie. Tumugoshe. Na oroho makiria twirute kugerera maandiko ma Ngai mutura muoyo. Rũng'ũrĩ kwanoneka gũtirĩ kĩndũ gĩ thayũ tiga mahiga, tiga rũkũngũ, tiga gĩko kĩingĩ, no ngakenera Ngai tondũ thakame ya mũriũ ĩraitĩkire ĩthambie gĩko gĩkĩ gĩothe, ĩthambie ũru ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na Theophilus TV na rĩkambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ririkana nĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Marũrũ Center along Northern Bypass. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa ũhoro wa ma wa Ngai. Rekei tũhoe. Tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũcokagia mahoya maitũ Ngai. Tũkwambararagia nĩ tondũ nĩ ũiguaga na wĩ mũthingu na wĩ mũtheru Mwathani. Na nĩ tũmenyaga thĩ ĩno yothe nĩ yaku na igũrũ nĩ rĩaku. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ ũhotani ũngĩ ta waku. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Nĩ ndakũgoca mũno Ngai na ndakwambararia mũno na ndagũtũgĩria mũno. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai na nĩ rĩrĩ hinya na nĩ rĩrĩ ũhoti. Wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe Mwathani na nĩ ũrĩ hinya Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. We Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Ndagoca rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya mwene thayũ, we mwene ũhoti. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi
aria tugomanite thiini wa kigongona giki mwathani kia mahoya ma hwaini ndatheria kigongona giki na thakame iria iraitikire mutharaba iguru ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno na ndatheria kigongona giki na mwaki wa Roho Mutheru twetigithukanitie na mbara ciothe na uru wothe wa daimono tugetigithukania na mibango yothe ya uria muru giconoko giothe gia Saitani ni twetigithukanitie nakio Ngai wakwa mwathani wakwa na tugetigithukania na thoni iria ithagathagagwo ni andu aria maguthuire ritwa riaku rirotugira Jesu kigongona githeru ndahoya kuiguirirwo thaniwe hwaini uyu wa muthenya wa umuthi ndahoya kirindi giki kuiguirirwo thaniwe mwathani ari othe mwathani maranjirorera mario kuria mari ndaria kirathimo mwathani ndarekereria uhotani iguru riao ndarekereria utugi wa Ngai iguru riao Ngai wakwa mwathani wakwa kiugo giaku reke gitongoria andu aya kimarithie maundu-ini mothe kiugo giaku ni kiri hinya muingi otawe we ni uri hinya muingi ota kiugo giaku twi moko-ini maku mwathani tumenyete we niwe thayo witu na niwe gikeno gitu kiumia giki tukiambiriria mahoya ma hwaini twiririria ukorwo wi Ngai witu twiririria ukorwo wi hamwe na ithui twiririria utwarane hamwe na ithui Ngai kigongona kiama itikira guturuta kugerera roho-ini waku mutheru itikira gututhomithia kiugo giaku mwathani nigetha tuikare njira-ini ciaku na ma thino ni thothanite na igathukana muno waganu ni uingihite muno na riu uhanite ta fashion no ni twahoya gutigithukanio na waganu wa thino Ngai ni twahoya gutigithukanio na mehia ma thino tuhoete gwitigithukania na ihiko cia rume kwa rume iria irongerereka muthenya no tuku Ngai twetigithukanitie na ihiko cia tumia gwa tumia iria irongerereka muthenya no tuku waganu uyu urongerereka ni tondu wa irio cia rwiga rumwe urongerereka ni tondu wa waganu na andu kwiyenda kuriganirwo niwe na kuriganirwo ni Ngai uria uturaga muoyo Jehova tuthare no tuthare fiu twetigithukanitie no hoi wa mihianano uria uri kuo thiini wa thino ya Ngai tutiri ngwataniro na aria mahoyaga mihianano ithui tutiri ngwataniro na aria mataiguaga uge wa Ngai uria we tutiri ngwataniro na aria matambararagia Ngai wa iguru twetigithukanitie na ofiu Ngai wakwa mwathani wakwa twetigithukanitie na mihianano ya mithemba yothe Ngai tureithio tutungate no tumenyerere twetigithukanitie na aria moraganaga aria maitaga thakame gutari mehia ikite aria moraganaga gutari wehia wikitwo twetigithukanitie na aiti othe a thakame aria Ngai kigongona kiama matetigagira kunuha na kuraga matiuragaga nigetha marie kana meke ndungi no muragaga nigetha monohe hekalu ino yaku Ngai twetigithukanitie nao Jesu kigongona githeru twetigithukanitie na iti a thakame othe mwathani ritwa riaku rirotugira twi moko-ini maku Ngai kigongona kiama twetigithukanitie na waganu wa mithemba yothe mwathani tukiohithania na kiugo giaku kiria gutari hindi gicenjagia ona kana gikagaruruka twetigithukanitie na aria moinaga maathani maku 10 tugakuhoya ututeithie no tuhotithie kwaga kwagarara kana kuna maathani maku 10 reke tuguteithie na tukugocithie Ngai riu kuri muthenya ni tondu nduma ni gukeroka kwihindi gugucingima na kuri utheri kwihindi gukugia nduma kuri utheri na tondu Ngai kigongona kia matu-ini matu maitu ni maiguite na maitho maitu makona mawiko maku tugitire Ngai kigongona kia matu-ini tugitire mwene thayo tugitire mwene riri Jehova ndahitha thuria ya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi ona nyumba yakwa family yakwa yothe ndamihitha guoko-ini gwaku aria tuciaranirwo na aria twetanitio nao othe ndamahitha moko-ini maku aria mumiranitie ngoro nao mwathani ndaria kirathimo iguru riao aria Ngai kigongona kia maunengerete ari ciana cia kiroho na aria thurite aria kigongona giki ndamanengera na moko-ini maku aria matari uhinga ngoro Ngai maririkane no matoranirie
aria matari ungumania muthamaki wa thamaki ndaguthaitha maririkane no matoranirie thara kiugo giaku mwathani Ngai kigongona kiama tuhonokie kuri uru wa mithemba yothe Jesu kigongona githeru turirikane tu ni tondu ni uri tha to tuciarirwo mehia-ini ma thino tugakurira kuo na tukagimarira kuo mwene thayo aingĩ itu ni twagaga kuiganira na tukagia na roho wa kwagaga na kwanganga no tondu ni uri tha na ni uri hinya muriithi mwega tuhotanagire maundu-ini mothe twanathinekanio twanatiganio Ngai kigongona kiama rĩngĩ Ngai kigongona githeru twanerekerwo no wanatugitĩra indo citu cianatharĩkĩrwo no wanacigitĩra ciana citu cianatharĩkĩrwo no wanacigitĩra mĩciĩ itũ yanokĩrĩrwo no wanamĩhonokia rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we ũtũraga muoyo rĩtwa rĩaku rĩroneneha we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru we ũthamakaga thĩ ĩno yothe no gathamaka matu-inĩ twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe baba twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe mũtheru wa theru twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe mũhonokia nĩ tondũ tha nĩ ciaku no tugi nĩ waku hinya nĩ waku we Imanueli wa Ngai we ũratoririe thĩ ĩno yothe no ũratoria ũthamaki-inĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru ũraikara guoko-inĩ kuo kwa Jehova Jire ũtũũre ũtũthaithanagĩrĩra nginya rĩrĩa ũkũgĩra kanitha thĩ ĩno nĩ inamanĩte mũno waganu nĩ ũingĩhĩte mũno thĩ ĩno mwathani no twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twahoya kũririkanwo nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona gũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe twĩ moko-inĩ maku we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha twĩ moko-inĩ maku we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti Jesu tũrĩithio tũtungate no tũmenyerere tukiruta wĩra ũyũ reke tũgũtĩithie Ngai nawe ũtũgitĩre no tũmenyerere maũru-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa ũhoro wa ma wa Ngai. Mahoya magĩrĩirwo gũkorwo marĩ kĩhingo kĩa mũthenya na kĩhingũro kĩa ũtukũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa tũnyitanagĩra nao na arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ me moko-inĩ maku. Kwanarutwo magongona maritũ kĩ-bamĩrĩ nĩgetha tũng'ũrio na tweherio no wanarũgama na ithuĩ Ngai. Rĩu Theophilus TV tũrakũrehera tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ o mũthenya wa mambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. Maya nĩmo mathaa ma Mwathani witũ Jesu Kristo marĩa atwĩtĩkĩria tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii 19:27 mũtikaneyenje mĩtwe yanyu thikĩrĩrio-inĩ kana wĩyenje nderu ciaku mĩthia-inĩ ũcithũkie. Haha rĩu tũrĩkoragwo tũkĩmũrĩka kĩrĩa Ngai agũrĩire Johana thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio na nĩ tũmenyete nĩ rĩarahũrĩte maũndũ maingĩ mũno ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ na rĩkarahũra ngũĩ mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ na Ngai witũ agatigwo arĩ Ngai na agatũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Thĩrĩa ngũrũ-rĩ nĩ thenge tũhagĩkwo werũ wa maathani 10 ma Ngai. Oroho makĩria tũkeruta kũhĩtũkĩra wĩra ũrĩa Johana arutire. Tũhoere rũrĩmĩ rũrũ na tũrwarĩrie tũrwĩre atĩrĩrĩ rũrĩmĩ ĩtĩkĩra kũhonoka ona watua kwaria-rĩ ũkaririkana ona niĩ ndĩ mawathe-inĩ ona niĩ ndĩ wonje-inĩ rekei twaũrwo andũ a Ngai rĩu tũrĩ ũgima-inĩ wa kĩroho tũgemio tondũ kwĩna itũũra tũrathiĩ. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa ũhoro wa ma wa Ngai.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ukiri mwega rucini ni rucini kana hwaini wa muthenya wa umuthi Ngai witu ni agutindia wega na atinda kumenyereire na thayo wake. Ni ndi mwega muno na ndi na thayo wa Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, na ngakenio ni wega wa Ngai, na ngaikara ndihokete Ngai uyu, na ngaikara njetereire muru wa Ngai uyu wi iguru muno uria thamaki wake ndugucenjia ona kana ugaruruke, uria hinya wake ndungigananio na hinya wa thĩ ĩno, ona ndungigerekanio. Mwathani arogocwo. We watinda atia haria watinda na ni umenyereirwo ni hinya na uge wa Ngai. Mwathani arogocwo muno. Watinda wĩra-inĩ, watinda biacara-inĩ, na nĩ ũĩ ti wega gũtindaga ũguo hatarĩ ũndũ wĩkĩte. Ona wakorwo ndũrĩ ũndũ ũreka rĩ, make sure nĩ wahura metha gwaku nyũmba. Bwana asifiwe sana. Kana nĩ wahura iratu, ndũgaikare ũguo, ndũkahane ta ithuĩ athuri. Bwana asifiwe sana. Njĩtagwo Bishop John Gĩthiri, ngakenio nĩ Ngai nĩ kũnjĩhokera kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, Theophilus Church, na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũhe ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, tukorwo turi hamwe nawe uri o hari uri no kaigua wiganĩire. Nĩ njiguaga njiganĩire niwe, nĩ njiguaga ngenetio niwe, na nĩ njiguaga ngoro yakwa ona ĩkĩrirĩria gũkuona ndamona. Mwathani arogocwo muno. Ngai amũrathime na mwĩke wega inyuothe nĩ tondũ mwĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe watanga meciria makwa, na nĩ harĩ ũndũ ũmwe wagegia ngoro yakwa. Mwathani arogocwo muno. Ngĩciria ũhoro wa Jesu Kristo kũgĩra kanitha, na nĩ harĩ mũndũ twaria nake muno. Bwana asifiwe sana. Na twashare muno ũhoro wa gũka kwa Jesu Kristo. Anjĩra gũtironeka na gũtirataũkĩka, no ndekũnjĩraga akĩhũra gũka kwa Mwathani nĩ tũrikagĩra rĩngĩ andũ arĩa Ngai akoragwo ahete, na nĩ wega gũceaga kiugo. Anjĩra Bishop, gũka kwa Mwathani gũtironekana ona gũtirataũkĩka, na ndiũĩ ũkwĩra andũ aya atĩa. Mwathani arogocwo. Ahũthĩra ciugo nditũ mũno, gũtironeka ona hanini, no nĩ kiugo kĩhũthũ. Ona gũtirataũkĩka, tondũ andũ no kũrĩa mararĩa, andũ no kũnyua maranyua, andũ no kwĩhumba marehumba, andũ no cia ngoroba maraka na maũndũ marĩa mangĩ, tondũ matirataũkwo nĩ ũhoro wa gũka kwa Mwathani. Na anjĩra na ndiroiga gũtigakwo na gũtigekwo maũndũ macio, no matirekwo nĩ andũ me thĩinĩ wa Mwathani. Anjĩra o ũrĩa kũrakĩa noguo andũ marathiĩ marigĩtwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Anjĩra gũkena na kũrathimwo nĩwe ũrataũkwo atĩ gũka kwa Mwathani Jesu Kristo kwĩ hakuhĩ, na nĩ ũratũmenyithia na ũkamenyithia ndũrĩrĩ. Ndaigua nĩ kiugo kĩaritũha mũno na kĩa thiũrũra meciria makwa kũraihu mũno. Gũtironeka gũgĩũka. Ngai Mwathani arogocwo. Anjĩra andũ mareciria nĩ mwago, andũ mareciria nĩ fashion, andũ mareciria nĩ ũgĩ, nĩ ũmenyo, no nĩ tondũ gũtirataũkĩka. No coka akĩnjĩra no nĩ mũndũ wĩrigĩtwo. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kwĩrigwo, wage gũtaũkwo nĩ gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo.
ndukage gutaukwo na ndukage kumenya na ndukage gutaukirwo ni Jesu ali hakuhi kugira kanitha. Bwana asifiwe sana. Na kiugo kiu ni giathirura meciria makwa muno. Ni gutaukwo tutarataukwo. Nikio no kuria turaria tukinyuaga. Nikio no waganu urathio kiongererekaga. Mwathani rogoco. Nikio no uragani urathio kiongererekaga tondu ni matirataukwo. Nikio no uhoi wa mihianano urathio kiongererekaga tondu andu matiramenya na matirataukwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotuiguĩrĩra tha. Nĩngwenda tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Na no ngũkwĩra rĩngĩ wĩtaũkwo na wĩmenye tondũ nĩ wĩrigĩtwo. Nĩ wĩrigĩtwo. Itanjĩragia atĩrĩrĩ, mũndũ athekagio nĩkĩ? Nĩ gĩkeno. Mũndũ arĩragio nĩkĩ? Nĩ ruo. Na he handũ thire na ndakenio nĩ ũtugi wa Ngai mũno. Nyingĩrire ũguo. Na ndirĩ mũingaingĩri mũno. Natuma na mwanake my cousin. Atira tane tuingire haha ndore kanyamu ndirenda. Na twaingira haria tuingirire ndakena. Na ndakiona maundu maria ngũkĩendaga kuona. No tugicoka na tugitigana ni hari undu umwe watanga ngoro yakwa muno. Tugitigana haria ndagerera kiria ndona. Ndera Ngai iguĩrĩra thĩ tha. Iguĩrĩra anake tha. Iguĩrĩra airĩtu tha. Iguĩrĩra aciari tha. Maundu maria me njĩra-inĩ ũgĩthiĩ na bara nĩ maritũ. Maundu maria me mĩkawa-inĩ nĩ maritũ. Kĩtambe tũkinye icio hau no nĩ kũritũ na andũ rĩu nĩ mathirĩtwo nĩ thoni. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya Ngai. Tũtirataũkwo ti itherũ nĩ gũka gwaku. Ona tũtiremenya. No tondũ wĩ Ngai, tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, waganu ũrĩa ũrĩ kuo nĩ ũkĩrĩte njano. Tondũ nĩ ũrĩ tha, tũiguĩrĩre tha. Nĩ tũgomanĩte haha kĩgongona-inĩ gĩkĩ na athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Anake aitũ nĩ magĩte thithi. Airĩtu aitũ nĩ magĩte thithi. Aciari aitũ nĩ magĩte thithi wa maũndũ. No we tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, we wĩ Ngai. We nĩ ũrĩ ũhoti mũnene na nĩ ũhotithagia andũ aku gwĩka maũndũ manene. Ti itherũ we wĩ Ngai. Ihoya rĩakwa rũciinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũtũhonokie tu no tũthare ũtukũ ũyũ, no tũtigithũkanie na waganu wothe ũrĩa ũrĩ thĩ ĩno. Ũtũtigithũkanie na mbara ciothe iria irĩ thĩ ĩno. Ũtũtigithũkanie na mĩtugo ya ũndũire, mĩkĩre ya maũndũ,
iria tarakugocithia Ngai ni tondu ni uri tha. Ngai he ciugo iria ciumanite na kuriwe cia gutuma andu aya matige kuona ari undu wa kawaida, mone ti theru guka gwaku ni gukuhiriirie. Gutiri undu utigaririire, maundu mothe ni mariku, ni metha ya daimono weraro, no tutirataũkwo. Ni iruga ria Saitani rirahariririo, no tutirataũkwo. Ngai tuiguirire tha, Ngai tuhotanire. Ngai ni uri utugi muingi na ni uri uhotani muingi, ritwa riaku rirotugira. Ngiambiriria tungata uyu Mwathani abaniririe hamwe nani, ni tondu ni ruo runene na maithori maingi, na ni thengio ni tondu ni urekaga tuone maundu mamwe na tuigue nigetha tutaũkwo. Ni thengio Ngai. Ngai wakwa muthamaki wa thamaki, thamakira ngoro ino yakwa na meciria makwa. Thamakira kigongona giki ariwe, na gitiri moko-ini ma mundu wina mwiri na thakame, ki moko-ini maku, we Ngai wa iguru, we muriithi mwega. Utungata uria ngutungata muthenya wa umuthi ni waku, reke ukugocithie na uguteithie. Na waria mekuigua na meguthikiriria na mekwirorera ni aku Jehova, mahe gutaũkwo na kwimenya. Na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Haria tukinyite na haria turorete, riria wiyathi wa rwagĩ rwa bũrũri ũyũ, niĩ ndiarĩ kuo, no nĩ kũigua njiguaga. Kwarĩ mwena wa Ngati, kwarĩ mwena wa Mau Mau, na kwarĩ mwena wa imaramari. Nĩ gwakoragwo na imaramari, atĩ kĩu nĩ kĩmaramari. Na kĩmaramari no gĩtimakaga, gĩtimakaga. Ngati na Mau Mau rĩ, ithe to ciakĩrĩ kuo. Na no kũrĩ andũ njiguaga metagwo Tũkũnia, na kũigua niĩ ndiarĩ kuo. Na nĩ kũrĩ andũ mathitangaga arĩa angĩ, mathitangaga arĩa angĩ na makamaneana moko-inĩ ma thũngũ. Nĩ ngũtuĩria kĩrĩra kĩu wega, na ndigũgĩtuĩria kũrĩ ciama iria ciĩtuaga nĩ irĩra iraheana. Ngũthoma mabuku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga, ũguo hatikagĩa athuri mekwarahũka atĩ gũka kũheana kĩrĩra gũkũ. Aca, ke tũheo kĩrĩra kĩa Biblia. Thĩ harĩa ĩkinyĩte, andũ nĩ mekwambĩrĩria gũthigana arĩa angĩ. Andũ nĩ mekwambĩrĩria gũthigana arĩa angĩ. Na nĩ kũrĩ ũrotanagwo. Nĩ muona kũrĩa andũ arĩa matwarĩre gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩ a mwena witũ. Nĩ muona gũkũ nĩkuo andũ maraherithĩrio. Amen. Nĩ wona arĩa mũtikamatwarĩre nginya nyeni cia kũrĩa, ona mbembe cia gũthĩithia mũtu mũtikamatwarĩre, matiĩkĩrĩtwo ruoro. Mbere ya thĩ ritũhe, andũ mekwamba kwĩyendia na kwendia andũ arĩa angĩ. Ũyũ ndũkamũhe wĩra ũyũ, tondũ ti witũ.
uyu ndukamwandike tondu ni muregani na rikorwo Ngai atuhe gutaukwo na kwimenya. Niwona muiritu uyu ndukamuhe ona mai ma kunywa. Niwona muthuri uyu aroiga atiriri ndekuorwo ruoro rwa ngoma uguo mumwihuge muno. Uyu ti witu uyu niwe ukugiria itura riri turie na tunywe. Uyu niwe ukugiria itura riri ithuĩ tureherwo musaada wa mucere na mbembe na mboco. Na rĩrĩa ngwĩciragia ũhoro ũcio nĩ ũkũnditũhagĩra mũno. Thitango na thitangano nĩ ikũingĩha na nĩ kuongerereka ikuongerereka. Mwathani arogocwo. Kunyararana nĩ gũkuongerereka. Athiganani nĩ mekuongerereka. Akinyi ũhoro nĩ mekuongerereka. Mwathani arogocwo. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngenagio nĩ Ngai. Mũndũ gwĩtwo Elijah athire akĩra andũ niĩ ndathiĩ na ngacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai, nĩ ndoimagara. Na gĩtũmi kĩa maũndũ maya nĩguo kũgĩa ng'aragu ya mĩaka 3 na mĩeri 6. Ngai akĩoera, haha nĩho ndĩrenda ũnyite, Ngai akĩoera ndungata yake agĩthiĩ akĩmĩhitha. O mabũrũri-inĩ macio mũrĩ nĩ mũkũhithwo nĩ Jehova. Ngai ũyũ weyoeire Elijah ndakuĩte, nĩ Elijah wakuire, nĩ Elijah ũtatũraga, no Ngai e muoyo. Nĩ mũkwĩhithĩrwo nĩ Ngai, nĩ tũkwĩhithĩrwo nĩ Ngai. Na nĩ wega kwaria ũhoro ũrĩa wĩho, tondũ nĩ ũhoro mũritũ. Nĩ tũkwĩyoerwo nĩ Ngai na tũhithwo nĩ Ngai. Na mũtiĩkua na tũtiĩkua ihinda rĩtarĩ ikinyu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai arotũiguĩrĩra tha na Ngai arotũhitha. Ngai arotũhotanĩra na Ngai arotũtigithũkania na andũ. Gĩthaka kĩrĩa Ngai ekuona nĩ twagĩrĩire kũingĩra kĩo, atũingĩrie kĩo. Nĩwe wathurire Elijah gĩthaka-inĩ kĩrĩa egũthiĩ. Nĩwe wamuonirie karũĩ-inĩ karĩa egũthiĩ. Nĩwe wamũthurĩire tũmaĩ tũrĩa arĩnyuaga. Ngai ũyũ ndanogetio nĩwe. Ngai ũyũ ndanogetio nĩ niĩ. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Nĩ Athesalonike 2, 2 Thessalonians, Athesalonike wa 2, twambĩrĩria harĩ 13. Nĩ nĩguo kũhĩtithĩtie nĩ hakiri ciuma Athesalonike 1, no harĩa ndĩrenda tũthome nĩ Athesalonike wa 2, 13. 2 Thessalonians chapter 2 verse 13.
Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ nĩtwagĩrĩirwo nĩ gũcokagĩria Ngai ngatho hingo ciothe nĩ ũndũ wanyu, inyuĩ ariũ a Ithe witũ mwendetwo nĩ Mwathani. Inyuĩ ariũ a Ithe witũ mwendetwo nĩ Mwathani, nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai amũthurire kuma o kĩambĩrĩria nĩguo mũtuĩke andũ a kũhonokio. Hau nĩ wanyita, mũtuĩke andũ a kũhonokio nĩ ũndũ wa gũtherio nĩ Roho ona gwĩtĩkia ũhoro wa ma. Bwana asifiwe sana. Gĩkĩ nĩkĩo gĩgũtũma tũhonoke. Gĩkĩ nĩkĩo gĩgũtũthara mĩbango yothe ĩrĩa Saitani arabanga na andũ ake. Ũyũ nĩ kanitha wa Thesalonike waragĩrio nĩ Paulo. Naragĩria marĩ Paulo na Silvano na Timotheo na nĩ kamarũa mandĩkĩire kanitha ũyũ. Mwathani arogocwo. Marĩ marũa. Raini ĩno ta mĩandĩke ngoro-inĩ yaku, no rĩandĩke arĩ irũa rĩega na ndemwa nene na capital letter, ariũ na Ithe witũ. No rĩrĩ nĩtwagĩrĩirwo nĩ gũcokagĩria Ngai ngatho hingo ciothe nĩ ũndũ wanyu, inyuĩ ariũ a Ithe witũ mwendetwo nĩ Mwathani. Inyuĩ, we nĩ wendetwo nĩ Mwathani. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai amũthurire. Ũguo nĩ Ngai ũgũthurĩte, ona gũkorwo wĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩ Ngai ũgũthurĩte, nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai amũthurire kuma o kĩambĩrĩria nĩguo mũtuĩke andũ a kũhonokio. Ũguo we ũraigua na matũ maku wĩ mũndũ wa kũhonokio ũũru-inĩ ũrĩa wothe wathĩrĩirio thĩ. Wĩ mũndũ wa kũhonokio ũgwati-inĩ o wothe ũrĩa ũrĩ kuo. Ndũkae gwĩtigĩra. Ndũkae gwĩtigĩra ngati cia mahinda maya cia kĩroho. Ndũkae gwĩtigĩra mau cia mahinda maya cia ma kĩroho. Bwana asifiwe sana. Ndũkae gwĩtigĩra. Nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai amũthurire kuma o kĩambĩrĩria nĩguo mũtuĩke andũ a kũhonokio nĩ ũndũ wa gũtherio nĩ Roho. Tondũ wĩ mũtherie nĩ Roho Mũtheru wa Ngai na nĩ ũiguĩte kiugo kĩa Ngai na nĩ gũthurwo ũthurĩtwo kĩambĩrĩria-inĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Ngai witũ nĩwe ũgũkũhonokia. Na twathoma hau kĩanda nĩ ũkũigua. Ngai witũ nĩwe ũgũkũhonokia na Ngai witũ nĩwe ũgũtharania. Ngai nĩwe ũkũhonokia na Ngai nĩwe ũgũthara. Egũthara arĩa marĩ ake nĩ tondũ nĩ Ngai. Ti mũhũhũto. Ngai nĩ egũkũhonokia. Wĩ hau ũrĩ gatagatĩ-inĩ ga thũ ciaku, wĩ hau ũrĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa makũrigicĩirie matakwendagĩra wega na arĩa mekuonanĩrĩria gwaku na document ciaku ciothe, menya Ngai nĩ egũkũhonokia na nĩ ũgwĩtĩkia Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na oho no kũrĩ ingĩ mekũgarũrũka nĩ tondũ wa ng'aragu, no kũrĩ ingĩ mekũingĩrio gĩterenge-inĩ nĩ tondũ wa hũta. Mwathani arogocwo. Nĩ tũraragia na mwarĩ wa Ithe witũ Spolaira, na ndĩrakena mũno na ndĩrera Ngai nĩ thengio, tondũ nĩ kũrĩ na andũ Ngai arekete mohĩgĩrĩre maũndũ-inĩ. Ng'aragu ĩrĩa yerĩtwo na mbara ĩrĩa yerĩtwo ĩgakorwo itũra rĩa Magidoni ĩkwamba kũhũra mwĩrĩ ũyũ. Ng'aragu nĩyo ĩkwamba kũneneha
thina wa gya kuria na gya kunywa niguo ukwamba kuingiha ng'aragu igicoka guka. Mwandiki wa ibuku ria Isaia akiuga niki hadaiguire ndaririkana weru kuria kianda-ini kia Magidoni ndona uria kururite na uria guthukite. Ngai arotuteithia kau no turikiaria. Tareke tucokere kamari-ini ga 13 nigetha thome nyitithanitie gothe ndikie. No riri nitwagirirwo ni gucokagiria Ngai ngatho hingo ciothe ni undu wanyu. Inyui ariu a ithe witu mwendetwo ni Mwathani. Ni waigua ni mwendetwo ni Mwathani. Ni waigua ni wendetwo ni Ngai. Ni undu wa uria Ngai amuthurire kuma o kiambiriria niguo mutuike andu a kuhonokio ni undu wa gutherio ni Roho ona gwitikia uhoro wa ma. Wetikio uhoro uyu wa ma niguo gukuhonokia. Tathikiriria kamraini ka 14 2 Thessalonians chapter 2 verse 14. Naguo uhonokio ucio niguo amwitiire na undu wa uhoro uria mwega twamuhunjiirie nigetha mukagie na riri wa Mwathani witu Jesu Kristo. Mukugia na riri, tukugia na riri wa Mwathani witu Jesu Kristo tondu uhonokio ria twitiirwo ni twamukiire. Athesalonike metirwo uhonokio ni a Silvano na Paulo na Timotheo ni mawamukirire. Na mawamukira makigia na riri wa Mwathani, riri wa uhonokio. Oguo gatagati-ini ria kariwa riothe rikwara ria uru, riri wa Ngai ugukorwo ri iguru ritu. Gatagati-ini kariwa riothe rigukwarira ria uru rikwerekeire, riri wa Ngai ugukorwo ri iguru riaku thiini wa ritwa ria Jesu. Tondu twi matuko-ini mogwati. Tondu twi matuko-ini ma uru. Uru wothe ugwathiririo na kuriwe iguru nirigukuhumba riri wario. Tondu ni guthurwo thuritwo ugetikia kiugo giki ukahonokio na ukamurwo no getikira uhonokio uyu. Mwathani arogocwo. No koimbura no karia uhoro uria mwega tondu ni waritie. Ngai witu ni mwihokeku. Ati Ngai amuthurire kuma o kiambiriria. Tamaka wi muthure ni Ngai. We muthure ni Ngai. Ndukae kwiira. Ndukae kwiira. Tondu we muthure ni Ngai. We mwamure ni Ngai. Igua mugambo wa Ngai tondu we muthure ni Ngai. Nina nie ndi muthure ni Ngai. Leke njigwe na njathikire uhoro uria wa ma uria utari hindi gucenjia ona kana ugaruruke. Ngai witu ni mwihokeku. Niguo mutuike andu a kuhonokio. Niki giki murahonokio? Murahonokio mehia-ini. Muhonokio thina-ini uria uri kuo. Muhonokio gwati-ini uria uri kuo. Tuhonokio thina-ini, tuhonokio gwati-ini uria uri kuo, tuhonokio waganu-ini. Tondu twithuriire horo mwega. Gwithurira Ngai tu kuga Jesu ni wa mwena waku, riri wa Ngai ugukorwo ri iguru riaku. Bwana asifiwe sana. Kumbura na kuga Jesu ni Mwathani. Ngai arotuhotanira ariu na ari ithe witu. Mutuike andu a kuhonokio. Ithuĩ rekei tutuike andu a kuhonokio na tutuike andu a gutherio ni Roho. Tutuike andu a gutherio ni Roho mutheru wa Ngai ari na ari ithe witu. Tuika mundu wa gutherio ni Roho mutheru. Bwana asifiwe sana. Tuika mundu wa gutherio ni Roho wa Ngai. No tuike mundu wa gwitikia uhoro uria wi wa ma.
utige gwitikia matuhuhu. Uguo niguo kiugo kia Ngai kiroiga. Tuika mundu wa gwitikia uhoro wa ma. No tuike mundu wa gutherio ni Roho Mutheru wa Ngai. Riri na hinya wa Ngai ni igukuonekanira wi hari uri. Bwana asifiwe sana. Ngai arotuiguirira tha na Ngai witu arotuhotanira. Tareke tuigire kamraini ka 14. 2 Thessalonians 14 tusokera ringi. Naguo uhonokio ucio niguo amwiteire. Ni uhonokio munene, muhonokio kiohoini, ruoini rwa mwaki wa tene na tene, Jehanamu. Naguo uhonokio ucio niguo amwiteire, na undu wa uhoro uria mwega twamuhunjiirie, nigetha mukagie na riri wa Mwathani witu Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Hau ni tuguthika hora. Naguo uhonokio ucio niguo twitiirwo. Naguo honokio twitiirwo atia? Na undu wa roho, na undu wa uhoro uria mwega. Na undu wa uhoro uria mwega. Ariu na rithe witu. Kwi makambuni no nducio ni ndibiciritie muno. Ai na ndika ni tukunyitana. Miaka ingi matuko mangi meguka gugicokio litani gukirihwo magoti kuri magoti matari amukagirwo tondu kwina document utari na kuri na kiriko tahingitie gia Saitani na ujigue na unyite. Na wira Saitani ni ageretie kuhuthiria andu ake wira muno, no ni murito. Horo no age gutaukika wega ni mundu wina mwiri na thakame, tondu kambuni nicio ikwendia andu muno na nicio ikuruturura andu muno, na ndamuhete horo ucio ringi ngimwira andu anene makienda kwiganithia mekwiganithia na inyui, makienda kuonia tongoria one mararuta wira mekuonania na inyui na mekuonania na ithui, na ithui ona twakinyia riboti haria yagireire kiria tugwitio tuneane kianyu tuneane. Ithui anene ona metio thakame yanyu meroma mineane no mekuneana nigetha kambuni irugame. Nigetha kambuni irugame, wetio thakame ya iritu no ukuneana, wetio thakame ya anake no ukuneana. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuteithie. Ni kuharaganu na ni wega wimenye na witauko. Tugwika atia na undu wa uhoro uria mwega twamuhunjiirie nigetha mutikage, nigetha mukagie na riri wa Mwathani witu Yesu Kristo, nigetha tukagie na riri wa Mwathani witu Yesu Kristo. He rwimbo ndiciragia uhoro wa ruo rimwe, kiria mundu aigite ngoro no kio gikamutongoria, gietikirwaga muoyo na kiaregwa athie kwa ngoma. Mwathani arogocwo muno. Nyumba cia ndurire ciothe ni ikamemendwo na ihiga, na kiria mundu aigite ngoro nikio gikamutongoria. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku
riri wa mwathani ukuonekana gatagati-ini ka mathina maria andu megukorwo me thiini wamo. We ukagia na riri wa Ngai riria kwina thina, ukagia na riri wa mwathani riria andu mari na ruo, ukagia na riri wa mwathani riria andu mahatiriirio tondu wa gwitikia uhoro uria mwega uyu waiguire na matu maku. Mwathani arogocwo. Tareke tuingire thiini wa kamuri-ini ka 15 uigue. Tondu ucio ariu a ithe witu ikaragai murumite na mukirumagia irira o iria mwarutirwo na kanua. Ni kuri irira mwarutitwo na kanua. Bwana asifiwe sana. Ni kuri maundu muiguite na kanua gaka, na ni kuri irira ingi muiguite ni undu wa kwandikirwo marua. Bwana asifiwe sana. Ni kuri kirira uiguite na kanua gigakumakia, gigakuhingura maitho, na ni kuri kirira kiria kiandikitwo thiini wa ibuku-ini ria Ngai. Ni kuri marua maria mandikitwo thiini wa ibuku-ini ria Ngai. Tondu ucio ariu a ithe witu ikaragai murumite na mukirumagia irira iria tumurutite na iria nguthomithitie, ikara ukirumitie kirira kiu. Ikara urumitie kirira kiu. Mwathani arogocwo na gitikae kuriganira. Hallelujah. Ni kirira kiriku gigukenetie na gigakugegia muno? Ni kirira kiriku gikumakitie gigatuma wiriririe Ngai muno? Githe gutire kirira kiria nguhete na kanua ni maandiko. Githe gutire kirira kiria nguhete ukahinguka meciria. Kirira kiu ndugikirumie na ndukananyarare kirira kiu, ndukanakiire. Kirira gikio na kiaya gukorwo nikio gitariganagĩra. Ni ukuigua mundu agikwira twerirwo na nona. Bwana asifiwe sana. Twarutirwo undu muna na muna, no undu ucio ni watumire tukene muno, no tugitaukwo ni Ngai muno. Gikoragwo ari kirira, na ni kirira kiumaga kanua-ini ka mundu wa Ngai. Paulo ni akoragwo na irira iria heanaga guku Athesalonike, na nikio gitumaga ukore kiugo-ini giki kia Ngai gikiuga ona maundu mangi maria Daudi ekire matiandikitwo ibuku-ini riri. Maundu maingi maria mekirwo matiandikitwo ibuku-ini riri. Kirira nakio gia kuma kanua-ini ka mundu wa Ngai kiheanagwo ni Roho Mutheru wa Ngai, na ni ciugo cia ugi, ni ciugo cia menyo. Tondu ngiariria andu a Ngai matuhuhu na ndungiruma andu aya Ngai. Maririe kirathimo no maririe wega, merathimirwo ni Ngai ithe. Mwathani arogocwo. Ndungiananga meciria mao na njira ya kumageka na kumaruma. Bwana asifiwe sana. Ni kwariria meciria maya na kirira gia kanua moima na gikoma gathera, moima na ruo rugathera. Ni kwariria ngoro ino unengeretwo ni Ngai na kirira gia kanua. Ngoro ino ikuinamanite ikainamuka na ikahota guthii rugendo. Mwathani arogocwo. Icio ni ciirira cia watho wa Ngai wa kurumirirwo. Ni kirira gitariganagĩra. Ona ngĩkoraga nĩ ma screenshot magutumira kaundu woigĩte ati kaundu gaka niko ngwĩciragia, kaundu gaka nĩ kangenetie muno. Na nĩ kirira gĩtumaga mundu atuĩke motivated wĩra-inĩ wa Ngai na kiugo-inĩ kia Ngai. No nĩ kũrĩ angĩ matangĩteithĩka nĩ irĩra ici, tondu moragia ikwane niĩ nyuma hau.
ndakwira injiri ire ingiarekia ndio yahunjia ni mare kiria kiu mahana matereva ndona matereva bara-ini mang'ang'anite lori na matatu matengeranĩtie ona hunjia ni manyitagwo ni roho cio wa matereva ai riu gagithire ni akihunjia ndu ikorwo na nie ndikire haria oye mungiokira na ite riu ni ati aroiga ni kuri ahunjia matangiguthikiriria nduga ciete tondu muhunjia ti ni guthikiririo ni andu othe. Bwana asifiwe sana. Ugithoma thini wa ibuku ria Afilipi 1 Paulo akiariria kanitha wa Afilipi amwerire maundu maritu muno ndiciragia uhoro wa kanitha ucio na miario iyo Paulo aririe ikamakia. Ugithoma ibuku ria Afilipi 1 uikurukie uguo Paulo akimera we ni acokagia ngatho ni tondu wa ngwataniro eture. Bwana asifiwe sana. Akimera ni njokagia ngatho ni tondu wa ngwataniro eture na ndamuhoera wega na wendo wa Ngai ni tondu wa andu acio mationete wendo matiari na ngwataniro no mari ahonoku ni gucindana kihonoko kia macindano. Ngai arotuiguirira no we mundu wa Ngai cokagia ngatho no kaiganira ati ikaragai murumite na mukirumagia irira o iria mwarutirwo na kanua irira o iria mwarutirwo na kanua ne kuri irira ingi na nikiona ari ngena ndi muhega nginyo no horo wa baba witu nikirira ngamwira kirira kiuria ndamukumuruthire wega na mahiga nikirira. Bwana asifiwe sana. No twikirira-ini kiurutaniri na kwira woe mahiga uhure muciari Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mukirumagia irira o iria mwarutirwo na kanua ona kana marua maitu mukahewo kirira mugathikiriria ati agika atia ndukoragwo ari undu muru kigongona-ini. No ni maundu maria Paulo waiguaga akiuga na nigwenda unjire ni munabii uriku ukuotete maandiko ma Paulo muno. I mean Paulo ni maandiko ma munabii uriku akuotete muno. Bwana asifiwe sana. Ngai itu ni mwihokeku ati na kai hau ti mwathani okuga Ngai hau ni ni Paulo no kai ndi thiini wa mwathani githe tiguo. Mwathani arogocwo. Nikirira akaheana kirira kuigana kai hau mwaigua ngiuga ri mumenye tiguo maandiko maria nikirira kia Paulo no ndi thiini wa uria wanjitire nikirira gia kanua. Umuthi ni ngwiciragia uhoro wa hindi Paulo waraihirie kihunjio ikiraihia kihunjio hakigia kimwana giikarite ndirica-ini gietagwo Eutychus gigiatio ni toro kineneha gikigwa ki ndirica-ini nuona no araihirie uhoro. Bwana asifiwe sana. Uguo ona mathaa ma kuhunjia mari mathiru tondu maandiko ngithe matiugaga ni kuraihia araihirie uhoro. Bwana asifiwe sana. Riu agituma nginya mwana wene kuraihia uhoro kwa muhunjia gituma nginya mwana wene agwe aikarite ndirica-ini ni thiini wa tumwo 21 ndugatinde ugitha uhoro ucio kuri uri
na mahinda maria araihirie horo kimwana kiu kiagwa andu aria othe mahunjagirio mari nyumba iguru ngorofa ya gatatu makiuga woi ni akua Paulo tondu mahitia mari make agitengera makuraihia andu horo na kwari mathaa ma toro agitengera mahitia matiari mandozo ni Paulo wa macerithirie na gwira tutaure kigo kia Ngai na njira cia mithemba yothe agitengera atiuga ihinda kwite makiona he ona kaba gukira iharaihagĩrio horo tondu na tweciria andu ni makuite me muoyo mwathani arogocwo katigwo mandiko moigaga ni Paulo wa raihagĩrio horo nigetha kugwa kwa Eutychus kuonekane Yutuko Biblia yagĩkũyũ mwĩtaga ituko no gwĩciria gĩthũngũ mwĩtaga Eutychus kana Eutychus o ũrĩa ĩkĩmwĩtaga mwathani arogocwo akĩraihio horo kesa-inĩ ĩyo marĩ eni kwĩ ndũngĩgeria kũhe andũ horo ona marĩ kesa andũ na nĩ makomire. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ kuona na ruto Yesu Kristo marambata kũrĩa kũhoya Jesu agatigwo kĩhoya wiki akĩrĩ ithaa rĩa toro Jesu akĩmũria mũtingĩhota gũikara na ithaa rĩmwe. Ngai toro tũteithia. Onake Paulo guo noguo araihirie rũgano na no hĩndĩ yake andũ mendaga nyĩmbo gacai ga turungi na maũndũ macio nĩ mathirire. Mwathani arogocwo akĩraihio horo mathaa ngwĩciria magĩkĩra kĩmwana kĩu na nyina wa Eutychus atigĩrĩire mwana athiĩ kesa aiguaga mwana nĩ agũire ndirica-inĩ atwaragĩrwo riboti ona mũndũ tũtheketie no kĩhĩ kĩrĩa gĩaku gĩtagwo Eutychus itigatuonio ũrirũ no itithiaga ũthoni kĩgũire ndirica-inĩ gĩkire mũnduru kĩarũgamia kanitha andũ marahũka. Mwathani arogocwo ici mũndũ gũtuĩka atĩ matithiaga ũthoni ndimenya nĩkĩ mekaga ũthoni. Nĩ ndĩrĩũria John Kahege na Mũhuti Stephen na George Kiari manjĩre nĩkĩ mũndũ ici na James Gacece mũnjĩre atĩ nĩkĩ mũndũ ici ciĩrirwo itithiaga ũthoni nigetha amenye. Ona mũndũ ũmwe wa gũkuithia mwana nĩ nyina wa Eutychus ici kanitha igatuonio horo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na arotũhotanĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Ũguo kĩrĩra gĩa kanua haleluya nĩ twamũheire kĩnyitagei na ũgakĩrũmia. Bwana asifiwe sana. Ona kana kĩrĩra kĩa marũa ona kana marũa maitũ marĩa twamwandĩkĩire mwamathoma kenagai namo marũa maya nĩmo maya nĩ marũa marĩa Paulo andĩkĩire Athesalonike. No nĩ Athesalonike wa kerĩ amandĩkĩire marũa page ya mbere na ya kerĩ marũa ma mbere na ma kerĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Kĩrĩra kĩrĩa ũhetwo gĩa kanua kanyita kĩna ũteithio meciria-inĩ maku kĩrũmie. Kĩrĩra kĩrĩa gĩthondekete ngoro ĩyo yaku Milka Gĩtaũ gĩkahonia ngoro ĩyo yaku kĩrũmie kĩngĩkorwo kiumanĩte na kũrĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ĩtĩkĩrai kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Ĩtĩkĩrai gũtwarana na ũhoro ũrĩa wa ma. Tondũ ũguo nĩguo kiugo kĩroiga. Ũhoro ũrĩa wa ma, ũhoro ũrĩa mwega. Nigetha kiugo kĩa Ngai gĩthereme thĩinĩ witũ
na nigetha riri wa Ngai wonekane. Kurumia ni tukurumia uge wa Ngai ari na ari ithe witu. Na no amenya mundu wendete umuciragirira muthenya na utuku, ucuragia taito D, mwana waku ria wendete muno umucuragiria taito D. Oneka atia ugaga ni waku, ukamwaririria tu. Na ni ehirie atore igoti-ini ugacuria taito D, ugacuria logbook, ugacuria nginya ya sister yaku, uthinagie nginya andu anyu. Ni tondu wa ngoro iyo mwana ucio wendete. Mwathani arogocwo. O uguo twendete ciana citu tucuragia mataito D, rekei tucurie mĩĩrĩ ĩno itu, tumineane moko-ini ma Ngai na tuthikiririe kirira kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Na tuthikiririe na turumie na tuikare turumitie irira iria ciothe turutitwo. Kirira kiria urutitwo reke gituike uteithio kuri we no kiende. Na kirira kiu gigutongoria maundu-ini mothe na gikuhigie kirira kiu no kirumie gikuhigie no kirumie. Na nikio ngurire andu matirataũkwo na matiramenya. Andu marona tari o kawaida, no guka kwa Yesu Kristo kuri hakuhi. Ni eguka Mwathani kugira kanitha. Bwana asifiwe sana. Tondu ucio ariu a ithe witu ikaragai murumite na mukirumagia irira o iria mwarutirwo na kanua ona kana marua maitu. Mwathani arogocwo. Ona kwi hindi ungihena karugano andu mage kuririkana uthomire fasi iriku, maririkane o kirira kiu. Ati muthuri wa nduthi eka atia andu mendaga uguo. Ona kanitha wa Thessalonike wahanaga o tawe na wahanaga o tani, ni wendaga kuigua kirira kia Paulo. Ati ugika atia nie ngithie ri ndihariirie ri yuyu Stefano tondu koragwo ari uira. O haria ndamunyarithirie ri o hau ndamuhurithirie ri ningi muthenya ungi ngibanga thabari ya kwambata Jerusalemu. Na hindi iyo ndirambata Jerusalemu ri ta makaiguite failo ya andu aria meguthie kunyitwo na aria meguthie kuherithio athinjiri Ngai. Ngithie kuhituka hau ngeigua thari munene na mugambo pu Saulo, ngeigua mugambo ngirora iguru. Ni uira ukoragwo wi mwega muno. Akirutira muthamaki Agiripa thini wa Tumwa 25. Na reke ngwire muthamaki Agiripa, athamaki mokagiriria maikaragira itiugu magathikiriria Paulo akiaria akirutana. Na wekirira kiria heanaga ni kiama, ni maundu maria agereire thiini wamo, ni uira wa uturo wake. Riu ningi muthamaki Agiripa gugithia atiriri, ningeigua mugambo ngiruthiriria ngirwo Saulo. Muthamaki igua Saulo akigua mugambo na akiona utheri na akaruthiriria rore kana ekuona. Ni ndeto cia kanua ni njega muno. Bwana asifiwe sana. Unyariraga niki? Hii muthamaki akahorera. Aririkana uria nyaririte bururi. Aririkana uria thinitie andu. Aririkana imite kwao. Nigetha ukione Paulo. Mugathe tariko. Gwiciragia atiri, you see, ni ng'ano icio. Bwana asifiwe sana. Ng'ano cia kiugo kia Ngai, ng'ano cia kanua na cie cama muno. Ona tariu tukiaria uhoro uyu wa Ngai, tugithoma kiugo kia Ngai hamwe, kiugo kimwe andu aingi ni tuteithikite muno nginya onanie. Wathoma haha ng'ano cia kanua
ukaririkana. Bwana asifiwe sana. Kaundu ukaririkana undu muna, Ngai agaguteithia na undu uyu no uri ungi. Ona tiga nĩ rĩu andũ matakoragwo na riko rĩa gũikara. Andũ ta John Kahĩgi ũrĩa mareretwo na nyũmba ciaikaragwo riko-inĩ, family ĩmwe, na hĩndĩ ĩyo menya na mũthuri angĩakorirwo na atumia 3 kana 5 maikaraga riko rĩmwe, mũthuri akambia kĩrĩra, na kĩrĩra gĩa athuri acio tene gĩakoragwo gĩa gũtara anake, na watumia rĩ marĩ kũrĩa na airĩtu ao makĩmatara. Rĩu ũgakĩigua rũgano nĩ rwambĩrĩria, ũkaheo rũgano rwa hiti, ũkaheo rũgano rwa hiti ũrĩa yakorokire, na hĩndĩ ĩyo ũrarutwo ũhoro wa ndũgakoroke, atĩ mĩcingo ĩrĩ rĩ yoinire hiti kũgũrũ, ũkamaka. Atĩ tondũ aiguĩte ũguo, mĩcingo ya nyama ciathĩnjĩtwo kũ? Tondũ ciũria icio nĩ mũragia guka wanyu. Hitirĩ ĩkĩigua mwena ũyũ wĩna mũcingo, ũyũ wĩna mũcingo, atĩ nĩkĩo gĩtũmaga wone hitira. Ng'ano icio githĩ to mũkoretwo nacio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na kũherethu nĩ aciĩtĩte ng'ano cia iheti, ũguo nĩ ikwenda kũmenyererwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Tondũ ũcio ariũ a ithe witũ, ikaragai mũrũmĩte na mũkĩrũmagia irĩra o iria mwarutirwo na kanua, ona kana marũa maitũ. Bwana asifiwe sana. Marũa ti maya marakĩandĩkĩrwo Athesalonike. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 16 na ũthikĩrĩrie wega kamũra-inĩ ga 16. Na rĩu rĩ, Mwathani witũ Jesu Kristo we mwene, nake Ngai ithe witũ, na nĩkĩo gĩtũmaga wone tũkiuga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru, ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Na he handũ itararirikana nĩ hawega Paulo arĩtie na atarĩirie ũhoro wa ũhũthĩri wa ciugo ici na njĩra ndikandĩkĩru. Ndĩraririkana wega no nĩngũtuĩria na ndikwenda, na ndirikana nĩngũtuĩria, nĩngũkwĩra ndamenya. Mwathani arogocwo. Na rĩu rĩ, Mwathani witũ Jesu Kristo we mwene, hau nyite mũno, Mwathani witũ Jesu Kristo we mwene, ĩrĩa kwa kai ĩthũkire. Mwathani witũ Jesu Kristo we mwene, nake Ngai ithe witũ, we ũtwendete na agatũũmĩrĩria na ũũmĩrĩru ũrĩa ũtathiraga, ona agatũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩega na ũndũ wa wega wake rĩ. Tathikĩrĩria harĩa ngwendaga tũkinye, nĩ tondũ wa mbara iria ikwarahũka thĩ, wa ũũru ũrĩa ũkwarahũka thĩ, wa mathĩna marĩa mekwarahũka thĩ. Aromũũmĩrĩria ngoro, na arotũma mũikarage mũrũmĩte wega ũhoro-inĩ wa ciĩko ona ciugo iria ciothe njega. Bwana asifiwe sana. Reke tũcokere rĩngĩ kamũra-inĩ ga 16 na 17 tũnyitithanie. Na rĩu rĩ, Mwathani witũ Jesu Kristo we mwene, nake Ngai ithe witũ, we ũtwendete na agatũũmĩrĩria na ũũmĩrĩru ũrĩa ũtathiraga,
ona agatuhe kirigiriro kiega na undu wa wega wake ri aromuumiriria ngoro. Umiririo igoro cianyu ni mwathani witu Jesu Kristo na ithe nake Ngai ithe ekire ngoro ici hinya, omiririe ngoro ici. Mwathani arogocwo. Aromumiriria ngoro na arotuma muikarage murumite wega uhoro-ini wa ciiko ona ciugo iria ciothe njega. Jesu Kristo Jehova Ngai aromumiriria ngoro. Gatagati-ini ka maundu maria mothe rona mateguthii wega, Ngai witu arokumiriria ngoro. Gatagati-ini ka maundu maria mothe rona me maritu, Ngai witu arokumiriria ngoro. Bwana asifiwe sana. Na riu ri mwathani witu Jesu Kristo we mwene nake Ngai ithe witu we utwendete na agatumiriria na umiriru uria utathiraga, ona agatuhe kirigiriro kiega na undu wa wega wake ri Ngai witu ni mwihokeku. We nukumagiriria tiga Jesu Kristo, nukumagiriria tiga Ngai ithe witu. Nungikuhe umiriru uria utathiraga. Na njiragwo ngandiroraga kamera nino ihingicaga. Nukuheaga umiriru uria utathiraga tiga ithe wa muoyo. Nukuheaga kiugo kia hotani gia kumiriria ngoro yaku. Uheagwo no riria mathina moka ri ni uririkanaga irira twaritie cia kanua, ni uririkanaga umiriru uria Ngai witu arakumiriria naguo, ni uririkanaga urutani wa marua maria mandikitwo ni Paulo akiandikira Thessalonike na Korintho na andu aria angi. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu arotuiguirira tha ndungata na ngombo cia Ngai. Umiriru uyu nduthiraga na ndugathira. Bwana asifiwe sana. Umiriru uyu waikara umenyete uhoro uria mwega, umiriru uyu ndugathira. No wikara wendete na ni ukuhota kuruirira. Ni ukuhota kung'ang'anira uhoro uyu mwega. Na ona wakorwo gatagati-ini ka uru ni tondu wa umiriru uria winaguo, iguru ni rigukuhe umiriru waguo na rikuruirire. Mwathani arogocwo muno. Umiriru uria utathiraga. Uguo umiriru wa Jesu witu nduthiraga. Umiriru wa honokio ndubatie guthira. Bwana asifiwe sana. Umiriru wa kumbura na kuga Jesu ni mwathani na kuheana uhoro uria mwega ndubatie guthira thiini waku. Uguo eheria guoya ugie na umiriru. Eheria guoya, ni njui ni uraigua, ni njui ni wonete, ni njui ni uhitukiire, no gia na umiriru wa kiugo kia Ngai. Umiriru wa Jesu Kristo. Jesu onanirie umiriru agicira na thamaki athi tondu ari njamba eri urume. Ona hamwe ni wale bwateithirio ni Ngai akiuga atiriri, Jesu njamba eri urume nionanirie umiriru na wendani wa kihoto makanga magwete imuri. Jesu nionire mathina onokia andu othe ena wendani munene wendo ni wanenehire ugituma itwo thakame makanga makimunyita na makimuhura iboko. Oimio jana o thigari
makĩmũminjĩria mata Jesũ nĩonire mathĩna onokia andũ othe ena wendani mũnene wendo nĩ wanenehire ũgĩtũma itũ thakame. Harĩa ngwendaga ũnyite nĩ hau. Jesũ njamba ĩrĩ ũrũme nĩonanirie ũmĩrĩru na wendani wa kĩhoto makanga magwete imũrĩ. Ũmĩrĩru ũyũ wonanirio makanga magwete imũrĩ mamũnyite na mabanga na hiũ na ndotono tarĩ mũici. No akĩonania ũmĩrĩru nĩ tondũ nĩ wa kwao mũciĩ na nĩ wake. Ũguo na ithuĩ gatagatĩ-inĩ ka mathĩna ka ndotono iria inyitĩtwo maruo marĩa tũgereire thĩinĩ wamo no nginya tũmĩrĩrie ariũ na arĩ a ithe witũ. No nginya ũmĩrĩrie maruo na mathĩna marĩa ũragerera gwaku mũciĩ, marĩa ũragerera wĩra-inĩ, marĩa ũragerera biacara-inĩ, no nginya ũmĩrĩrie tondũ njamba ĩrĩa ũrũmĩrĩire Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno omĩrĩirie mbere ya makanga magwete imũrĩ. Mwathani arogocwo. Omĩrĩirie mbere ya thigari oimio nja thigari ikamũtuĩra mata na ikamwĩra ragũra twĩre no wa kũgũtha. Jesũ njamba ĩrĩ ũrũme nĩonanirie ũmĩrĩru. Hau ũnyite tũkũina hamwe rĩu kanitha. Jesũ njamba ĩrĩ ũrũme nĩonanirie ũmĩrĩru na wendani wa kĩhoto makanga magwete imũrĩ. Ũguo makanga ti hĩndĩ mambĩrĩria. Ũrĩa itoĩ-inĩ kana nĩ kwarĩ ma Gĩthũrai 45, Gĩthũrai 44, Gĩthũngũri, Kĩambu, no makanga nĩ maka. Jesũ njamba ĩrĩ ũrũme nĩonanirie ũmĩrĩru na wendani wa kĩhoto makanga magwete imũrĩ. Jesũ nĩonire mathĩna onokia andũ othe ena wendani mũnene wendo nĩ wanenehire ũgĩtũma itũ thakame makanga makĩmũnyita. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ tũkwenda twĩke korabo na Ngai nĩegũtũteithia na Ngai nĩegũtũhotithia akĩonania ũmĩrĩru gatagatĩ-inĩ ka makanga. Kiugo makanganga nĩ gĩkũrũ. Ngai nĩatũteithie na Ngai nĩatũhotanĩre na Ngai atũiguĩrĩre tha. Ũmĩrĩru ũcio nĩguo ũrendekana na nĩ ũmĩrĩru ũtathiraga atĩ tondũ wĩ thĩna-inĩ ũmĩrĩru ũthire, atĩ tondũ wĩ ruo-inĩ ũmĩrĩru ũthire. Jesũ onanirie wendo wa kĩhoto ena ũmĩrĩru. Makanga magwete makuĩte itimũ na magakua ndotono na hiũ cia njora irĩ moko. Nĩ makuĩte ndotono na magakua matimũ na hiũ cia njora irĩ moko tarĩ mũici mamũrage. Jesũ nĩonire mathĩna onokia andũ othe ena wendani mũnene wendo nĩ wanenehire ũgĩtũma itũ thakame. No igua nĩ manyitĩte ndotono na makanyita matimũ na hiũ cia njora irĩ moko tarĩ mũici mamũrage. Jesũ
nionire mathina onokia andu othe ena wendani munene wendo ni wanenehire ugituma itwo thakame oimio janao thigari makemominjeria mata tugukiroina we hariririe na mugaga korabo na mutikagia kanyamu gakorabo inyue ndimuonagira kuraihu mwathani arogocwo muno uguo umiriri uri urendekana ni ucio ario na arithe witu umiriri uri urendekana ni to ucio Jesu ari gatagati-ini kaguo makanga me mwena uyu makuite hiu na ndoto na tari muici mamunyite no akionania umiriru Jesu jaberi urume uyu niguo umiriru ure turendwo tukorwo naguo thino turi tiga kumaka gia na umiriru gatagati-ini ka uru wothe uthugunditwo ni Saitani gia na umiriru gatagati-ini gothe ka mbara ciothe gia na umiriru mwathani arogocwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku aromumĩrĩria ngoro uyu Jesu aromumĩrĩria ngoro na aromĩrĩria ngoro ĩno yakwa mwathani arogocwo na ndona John Kahige nĩ ũĩ rwĩmbo rũu tũkũrũina nawe mwathani arogocwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tũkũrũina ũguo na Zoom maũndũ mahuthire uguo mũguti Stephen aroiga nĩguo tũkũnyitithania gũkũ macini kwa ĩrĩa gũkũ na ndũrĩ wamĩona Ngai witũ nĩ mwĩhokeku aromumĩrĩria ngoro tondũ nake nĩ mumĩrĩru no nginya tũmĩrĩrie ngoro ũrĩa tũrũmĩrĩire jamberi ũrũme na ng'aragu nĩ gũikia andũ aingĩ mũno gĩterenge-inĩ rekei tũtige gũtongorio nĩ ngai ya nda mwathani arogocwo aromumĩrĩria ngoro na arotũma mũikarage mũrũmĩte wega kũrũma wega ũhoro-inĩ wa Ngai atĩ ndũngĩenyenyeka ndũngĩinaina na ndũngĩmaka nĩ ũbatiĩ nĩ gũkorwo ũtuĩte matua mega na marũmu ma kũrũma wega kiugo-inĩ kĩa Ngai ma kũrũma wega kiugo-inĩ kĩa Ngai na ũthamaki-inĩ wa Ngai mwathani arogocwo nĩ ũbatiĩ nĩ kũrũma wega kĩrĩra-inĩ kĩrĩa ũhetwo gĩa kanua na kĩa marũa marĩa twandĩkĩirwo nĩ ũbatiĩ nĩ kũrũma wega kiugo-inĩ gĩkĩ tondũ ũrĩa tũrũmĩrĩire nĩ jamberi ũrũme gia na hinya na ũmĩrĩru ona wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ makuĩte hiũ cia njora ona wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ manyitĩte ndotono gia na hinya na ũmĩrĩru no gĩa na ũgĩ wa Ngai Jesu mũrũ wa Ngai nĩ mũmĩrĩru ndamakirio nĩ hiũ ndamakirio nĩ ndotono ndamakirio nĩ mbugĩrĩrio ya makanga wa Nyĩrĩ ũmwe wa Gĩthũrai ũmwe ngwĩciria no example ya makanga macio ndamakirio nĩo na methetwo andũ arĩa matarĩ thoni na nĩkĩo kuona nginya senior makanga makiuga mohorerwo we Baranaba. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia Ngai witũ arotũhotanĩra Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na tũikare tũrũmĩte wega ũhoro-inĩ wa ciĩko ona ciugo iria ciothe njega ciĩko citũ nĩ ikorwo ciĩ njega ariũ na arĩ ithe witũ ciugo citũ nĩ ikorwo ciĩ njega ariũ na arĩ ithe witũ nĩ tũtige igwetherera ng'ano nĩ tũtige igwetherera ciugo cia kwaria to kiugo gĩkĩ kĩna ciugo ciarĩtio
na ibatiĩ gũkorwo irĩ ũteithio witũ ũtũũro-inĩ witũ. Mwathani arogocwo. Ũhoro-inĩ wa ciĩko ona ciugo iria ciothe njega nĩ ũhoro mũritũ mũno. Nĩ ciugo ici irĩkũ njega ici waragia? Nĩ ciugo irĩkũ ici njũru waragia ingĩkũruta wega-inĩ wa Ngai? Wĩhoke Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa Ngai witũ atwĩrĩire, twĩrĩgagĩrĩra muoyo wa tene na tene, na nĩ kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũtũũra. Nĩ kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũtũũra ariũ na ithe witũ. Kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa wĩrĩgĩrĩire no nginya ũkorwo wĩna ũmĩrĩru. No nginya ũkorwo wĩ mũmĩrĩru. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũhe hinya. Ngai arotũhe hinya tũgĩe ũmĩrĩru. Ngai arotũhe hinya tũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro. Ngai arotũhe hinya tũikare tũrũmĩte wega. Ngai arotũhe hinya ciĩko citũ igocithie Ngai. Ngai arotũhe hinya twaragie ciugo njega. Mwathani arogocwo. Ngai arotũhe hinya mĩrĩ nĩyo ĩgocithie Ngai. Ngai arotũhe hinya tũũmĩrĩrie. Ũguo nĩ rũgendo rũrabatara andũ kũũmanĩrĩria na gwĩkĩra na hinya, na tũgĩe na ũndũ wa gũcokagĩria Ngai ngatho mahinda marĩ mothe, tondũ Ngai witũ nĩ atwendete na wendo wa magegania. Ngai witũ nĩ atũhotanagĩra na wendo wa magegania. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aromũtoranĩria na aromũririkana. Na rekei tũgathiaga na ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai arenda. Rekei tũgatongoragio nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa Roho Mũtheru wa Ngai arekereria. Na rekei tũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro kĩega. Nĩ kũrĩ andũ merĩgĩrĩire indo cia kũiywo, nĩ kũrĩ andũ merĩgĩrĩire indo cia gũtahwo, no ithuĩ rekei twĩrĩgĩrĩre muoyo wa tene na tene. Twĩrĩgĩrĩre tũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro kĩega maũndũ-inĩ maitũ mothe. Toko nĩ wĩrĩgĩrĩire indo ciywo mũrango wa thutha ũgererie ũke wenderio nduka-inĩ yaku, tiga kwĩrĩgĩrĩra maũndũ ta macio ma gũthira. Wĩrĩgĩrĩre Ngai. Toko nĩ wĩrĩgĩrĩire thitima yaku yoke cokio na thutha nĩ andũ a Kenya Power, nĩgetha ũrehe tũbeca tũnini ũhakane, na no thĩna. Tiga kwĩrĩgĩrĩra tũmaũndũ tũtangĩgũteithia. Wĩrĩgĩrĩra maũndũ ma gũgũtũũria muoyo tene na tene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũndũ ũrĩa wĩrĩgĩrĩire nĩ ũrĩkũ we hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ? Nĩ wĩrĩgĩrĩire kũgĩa na ũmĩrĩru ũthamaki-inĩ wa Ngai? Nĩ wĩrĩgĩrĩire kũgĩa na gwĩka ciĩko njega ũthamaki-inĩ ũyũ wa Mwathani? Gatagatĩ-inĩ ka ũũru ũrĩa ũthiũrũrũkĩirie thĩ rĩ, na mbara iria ithiũrũrũkĩirie thĩ rĩ, nĩ ũbangĩte kũgĩa na ũmĩrĩru na warie ciugo ciĩ muoyo ũhonokio-inĩ ũyũ? Na nĩ ũkũhota kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani na uge ũhonokio-inĩ werĩ, ti kũnyitwo wanyitirwo. Nĩwe wethurĩire kũhonoka, nĩwe weyamũrĩire Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na Ngai witũ arotũhotanĩra. Ngai witũ arotũrũĩrĩra. Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha na kũiguĩrĩra tha, we mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, na wega na ũtugi wa Ngai ũikare igũrũ rĩaku. Thayũ na gĩkeno kĩa Ngai gĩkorwo kĩrĩ igũrũ rĩaku. Iganwo nĩ wega wa Ngai na ũgĩe na ũmĩrĩru ũthamaki-inĩ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waguo. Ũgĩe na ũmĩrĩru kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũgĩe na ciĩko njega kiugo-inĩ kĩa Ngai.
iganwo nĩ ũtugi wa Ngai, iganwo nĩ riri wa Ngai, iganwo nĩ ũhotani wa Ngai, tondũ na ũrĩa tũrũmĩrĩire njamba ũrũme nĩagĩire na ũmĩrĩru gatagatĩ-inĩ ko makanga, gatagatĩ-inĩ ga thigari arĩa mokĩte na ndotono na hiũ cia njora tarĩ mũici nĩgetha mamũrage. Akĩgĩa na ũmĩrĩru. Rekei tũgĩe na ũmĩrĩru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Andũ a Ngai a tene arĩa manakorwo magĩtecwo nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai, a Danieli na Shadraka na Meshaki na Abednego, manaikio mwaki-inĩ makagĩa na ũmĩrĩru wa Ngai. Danieli agaikio irima rĩa mĩrũthi akagĩa na ũmĩrĩru wa Ngai. Jeremia agaikio irima-inĩ rĩa maĩ rĩthiru maĩ mũtondo ũkamũkinyaga ngingo-inĩ akagĩa na ũmĩrĩru wa Ngai. Andũ a Ngai a tene makanyarirwo no makagĩa na ũmĩrĩru wa Ngai. Ona ithuĩ rekei tũgĩe na ũmĩrĩru wa Ngai ta andũ aya, gũtekũmakania maũru marĩa mathĩrĩirio igũrũ ritũ, tũkĩmenyaga ũmĩrĩru ũyũ wa Ngai witũ nĩ ũtũkinyĩrĩire hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Riri ũyũ wa Ngai witũ nĩ ũtũkinyĩrĩire hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũkorwo nĩ hinya nĩ maũndũ marĩa ũraigua, nĩ maũndũ marĩa ũrona. Kũrĩ andũ mekwendio kanitha ta Judasi, kũrĩ andũ mekũrũĩrĩra kanitha ta Petro na Johana na andũ arĩa angĩ. Kũrĩ andũ me haha nĩ tondũ wa mũthenya wa ũru, na nĩ kũrĩ andũ me haha nĩ tondũ wa mũthenya ũrĩa wa gĩkeno na gũcanjamũka na kũgoca watheru. Mwathani arogocwo, na tũtiĩhota kũmenya kana gũtaũkwo. No ngano na thawani nĩ irekwo ikoranĩre, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Thayũ na gĩkeno ciroge igũrũ rĩanyu, na ũtugi wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu. Kwĩhitha rungu rwa ithagu rĩa Ngai nĩ ũndũ mwega. Gũkorwo wĩ umbrella-inĩ na Ngai nĩ ũndũ mwega. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũhotanĩra na Ngai nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Na Ngai amũrathime na amũtoranĩrie. Arĩa mũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, Ngai witũ amũririkane na amũrũĩrĩre na mwĩtĩkĩre kũgĩa na ũmĩrĩru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na mũikarage ũhoro-inĩ ũyũ wa kiugo kĩa Ngai. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. God bless you. Ngai amũrathime. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nende mwenda, nende mwenda, nende mwenda. Na muthenya umwe ningamuona uthio. Handũ-inĩ ha kanitha wa Theophilus Church Njatha-inĩ, ndĩna gĩtĩo na ngatho ngĩgwĩtĩra igongona mweri 14 mweri wa ĩrĩ mwaka wa 2025 thĩinĩ wa itũra rĩa Njatha-inĩ Theophilus Church, igongona rĩa windows na windowers singles, na nĩo makari host na couples young parents nĩo magakorwo marĩ kuo. Wĩmwĩtĩre nĩ ũgoka na wendo, nĩ gũgakorwo na igongona rĩa hali ya juu. Ngai amũrathime mũgĩũka. Hallelujah. Nĩ ũgoka tũnyitanĩre tũhoe hamwe na twĩtĩkie atĩ Ngai nĩ atwendete ithuothe. Wĩ mũnyiti ũgeni. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ, ona nĩ arĩ ũhoti mũnene. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, na Theophilus TV noyo Theophilus Church, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ciũria nyingĩ nĩ irorio ciĩgiĩ Theophilus ĩno, Theophilus ĩno, Theophilus ĩno, na Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ mũndũ ũgirĩtio gwĩka ũrĩa ekwenda, na gũtirĩ mũndũ ũgirĩtio kũgera njĩra ĩrĩa angĩenda kũgera, na Ngai no mwĩhokeku. No moimĩrĩra maũndũ marĩ o kuo, na kĩambĩrĩria o gĩothe nĩ kĩrĩ kĩrĩkĩrĩro. Ũguo wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone, waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue, na gũtirĩ mũndũ ũtacaragia njĩra yake ũrĩa angĩteithĩka. Ti ithuothe tũroragia andũ muoyo-inĩ, o mũndũ arĩ mwĩto wake. Ngai witũ akũrathime mũno na agwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Twĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 16, na nĩ tũrathomire maũndũ maigana ũna, na tũraranĩria nawe, na tũrona ũhoro wa ũrĩa kĩgongona kĩoiga, na tũraria ũhoro wa maũndũ ma spiritual death. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ mwĩhokeku, na Ngai nĩ mũigua tha. Na nĩngĩkoretwo na maũndũ maingĩ, na ngakorwo ndĩhokete Ngai mũno, na nduĩte matua mega na marũmu ma gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mbara no nyingĩ, na ciambagĩrĩria kĩhumo-inĩ gĩaku, ciambagĩrĩria kũrĩa ũraruta wĩra-inĩ, ciambagĩrĩria kũrĩa arĩa mwĩtanĩtio nao, no matua nĩ ma mũndũ. Matua nĩ ma Ngai. Na tũraririe ũhoro wa kĩgongona nĩkĩoiga. Tũroiga kĩgongona kĩngĩaria, kĩgongona kĩngiuga, kĩgongona kĩngĩkwarĩrĩria, gũtirĩ njĩra ũtangĩgerera. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ tũraririe ũhoro wa spiritual death, na tũrona tũciarĩirwo mehia-inĩ, tũkũrĩire mehia-inĩ, tũciarĩirwo waganu-inĩ, na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa tũgerete thĩinĩ wamo, maingĩ na maingĩ nĩ maratũma andũ mafail maũndũ-inĩ matiganĩte. Na ngĩciria ona ũmũthĩ ũhoro wa spiritual death thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai kũrĩa ndatinda kũrĩa njatha-inĩ, na arĩa tũkĩarĩtie nao maroke rũciũ maroke tene, tondũ rũciũ nĩ ngoimaga tene hanini. Nĩ ngwĩciragia
uhoro wa kũbutha. Uhoro wa kũbutha. Maandĩko marĩtie atĩa uhoro wa kũbutha? Mũmera o wothe uhandagwo ndũmeraga ũtambĩte gũkua biũ na ũkabutha, ũgacoka ũkariũka na ũkarirũka. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ Ngai. Ta wĩcirie ũhoro wa gĩkuũ. Tũkuaga tũgathikwo nĩgetha tũriũkĩre iriũkĩro-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene, kana iriũkĩro-inĩ rĩa cira. Bwana asifiwe sana. Na iriũkĩro-inĩ rĩa cira, ariũ na aithe witũ, iriũkĩro-inĩ rĩa cira nĩ rĩgũkorwo na maũndũ maingĩ mũno rĩkuanĩtie na rĩtikatanĩtie. Na cira ũgĩcirwo, o mũndũ nĩ kũrĩ maũndũ marĩa megũkorwo mamumĩte thutha. Nĩ kũrĩ maũndũ marĩa mũndũ ehokete, nĩ kũrĩ maũndũ marĩa mũndũ etĩkĩtie, nĩ kũrĩ maũndũ marĩa megũbuata mũndũ. Mbeũ handĩte njega nĩ gũkuma thutha, mbeũ handĩte njũru nĩ gũkuma thutha. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ Ngai. Ũgĩciria ũhoro wa spiritual death, nĩgetha tũcoke tũke tũnyitithanie na premature death, nĩ ũgũkora mbeũ ĩno ĩkuĩte no ĩriũke, mbeũ ĩno ĩthirĩte no ĩriũke, tondũ no ĩgĩe na kĩmera hĩndĩ ĩngĩ, no ĩgĩe na kĩmera hĩndĩ ĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Ũguo kĩrĩa gĩkuĩte, ona kĩrĩa kĩhandagwo gĩtimeraga gĩtambĩte gũkua. Ũguo na kĩrĩa gĩkuĩte kwĩna hinya thakame-inĩ ya Jesu Kristo igũrũ rĩa kĩrĩa gĩkuĩte kũriũka. Ngai witũ nĩ Ngai. Ũgĩciria ũhoro wa mũrimũ ũrĩa ũragaga na mũrimũ ũrĩa ũninaga, ũgĩciria ũhoro wa mĩrimũ ĩrĩa ĩninaga na ĩrĩa yũragaga, kaingĩ na kaingĩ nĩ mĩrimũ tũngĩhota kuma thĩinĩ wayo, no nĩ twĩragwo mũrimũ ũcio ndũhonagwo, mũrimũ ũcio nĩ wa kũnina, mũrimũ ũcio nĩ wa kũũraga. Ndĩrenda gũkwacua ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, gũtirĩ mũrimũ ũtangiuma thĩinĩ waguo, gũtirĩ kĩronda ũtangiuma thĩinĩ wakĩo, gũtirĩ ruo ũtangiuma thĩinĩ waruo, gũtirĩ mwĩhoko ũtangĩgĩa naguo wondo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gĩa na mwĩhoko na ndũkae kũũrwo nĩ hinya, na ndũkae kwaga thayũ, na ndũkae kwaga gĩkeno.
ũhonokio-inĩ waku. Tiga kũmakio nĩ maũndũ marĩa moragĩria guka wanyu. Tiga kũmakio nĩ maũndũ marĩa moragĩria aciari aku. Atĩ wone no mo megũkũraga, no ume ũndũ-inĩ ũcio. No wĩmunye ũndũ-inĩ ũcio. Na kĩgongona kĩngĩaria kĩrathimo wĩ mũrathime. Kĩgongona kĩngĩaria kĩrathimo wĩ mũrathime. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ ngwenda ũmenye gĩkuũ kĩrĩa andũ a Ngai makuĩte no mahote kũriũka. Gĩkuũ gĩa kĩroho kĩrĩa tũkuĩte Ngai nĩ egũtũriũkia ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Gĩkuũ gĩa kĩroho kĩrĩa kĩninĩte ũthuri na ũtumia na wanake na ũirĩtu, gĩkuũ kĩu no ũhote kuma thĩinĩ wakĩo. No gĩe na hinya mũingĩ, no gĩe na hinya kũna. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ tũragweta ũhoro wa ithima cia maĩ. Ngoro yaku ĩtherũkaga maĩ mahana atĩa? Yumaga maĩ matariĩ atĩa? Ngoro yaku yumaga maũndũ matariĩ atĩa? Ngoro yaku yumaga maũndũ mahana atĩa? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Meciria-inĩ maku matherũkaga maũndũ mahana atĩa? Tarora rĩtwa rĩu wĩtagwo, ũrore maũndũ marĩa rĩkaga. Rĩtwa rĩu ũtuĩtwo na rĩtwa rĩu wĩtuĩtwo nĩ aciari aku, ũtuĩrie rũgano wa rĩtwa rĩu. Nĩ ũkuma ũndũ-inĩ ũcio wekĩtwo nĩ rĩtwa rĩu maũndũ makuo ma gũthira, nĩ ũkũhota kwĩruta ũndũ-inĩ ũcio nĩgetha wĩtagwo mũrathime. Ngai witũ nĩ Ngai. Rĩtwa rĩu wĩtagwo rĩkĩte maũndũ ma gũthira, rĩkĩte maũndũ ma ungumania, rĩkĩte maũndũ matarĩ ma kũgocithia Ngai. Rĩtwa rĩu ta tuĩria mwene rĩo, kĩhumo kĩa rĩo rĩatariĩ atĩa, na kana ona akorwo muoyo rĩ ta wĩringithanie nake akũhe rũgano njĩra ĩrĩa agereire, ũrore kana noyo ũgereire. Ngai witũ nĩ Ngai. Ũguo spiritual death, ariũ na arĩ a ithe witũ, ndĩrenda gũkũacua ũmũthĩ no ume thĩinĩ wayo. Ndũgatũre hau wĩnyitĩrĩire atĩ gwitũ twĩkaga tũgeraga. Aca, rekia rũrĩra rũu. Nĩ twarĩtie na andũ aingĩ mũno mũthenya wa ũmũthĩ na thimũ, na angĩ magakĩaria ciugo njega mũno na angĩ ciugo nditũ mũno, na ngera Ngai nĩ thengio. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe njĩrire mũthuri ũmwe, thĩinĩ ya Ngai andũ
Andũ nĩ moĩ gwĩtua ega rĩrĩa mũndũ ena thĩna. Gũtirĩ kĩndũ kĩũĩ gwĩtua kĩega ta mũndũ, okorwo ndũrĩ wamenya. Nyamũ ya gĩthaka ndĩtuaga, no mũndũ nĩetuaga mwega. No ihinda nĩrĩkinyaga mũndũ ũcio rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ ahũna akagarũrũka agaikara ũrĩa arĩ ewe original. Bwana asifiwe sana. Ũguo maũndũ macio maku ũrona ũhana ũguo ũhana, ũguo nĩguo tariĩ. Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Roho ũyũ ũrakuma thutha tiga kũwĩtĩkia. Roho ũrĩa wonete wĩ kwanyu mũciĩ tiga kũwĩtĩkia. Maũndũ marĩa wonete me kĩhumo-inĩ gĩaku tiga kũmetĩkia. Mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, nĩmo maratũma tũkue kĩroho. Kuga gwitũ gwĩkagwo, gwitũ twĩkaga, mũrimũ wa bamĩrĩ. Baba ndendaga tũthiĩ kanitha, guka ndendaga tũthiĩ kanitha, tondũ kĩroho andũ nĩ makuĩte. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ Ngai. Thayũ na gĩkeno iroge igũrũ rĩaku. Ũtugi wa Ngai ũroge igũrũ rĩaku. Ũũgĩ na ũmenyo wa Ngai ũroge igũrũ rĩaku. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ Ngai. Hallelujah. Tuli haha spiritual death stroke premature death. Na nĩtũnyitanĩire wega ariũ na Ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ wega nĩ ndona andũ akwa nĩ mambĩrĩria gũcoka. Mwĩkue inyuothe na mũrĩ arathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na Ngai amũtũranĩrie mũno maũndũ-inĩ mothe. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio 16. Tũthome harĩa tũrakinyĩte, no tũcoke na thutha hanini laini ya 7. Laini ya 7 nĩgetha tũingĩre laini ya 8 na ya 9. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ ngĩigua kĩgongona kĩoiga, ĩĩ nĩguo Mwathani Ngai mwene hinya wothe, matua maku no mama na ma kĩhoto. Kĩgongona gĩkĩanĩrĩra na gĩkĩaria, gĩkiuga ĩĩ nĩguo Mwathani Ngai witũ mwene hinya wothe, matua maku no mama na ma kĩhoto. Bwana asifiwe sana. Matua maku no mama na ma kĩhoto. Matua maku no mama na ma kĩhoto. Ngai witũ nĩ Ngai. Matua ma Ngai nĩ mama na ma kĩhoto ũtũũro-inĩ waku. Matua ma Ngai nĩ mama na ma kĩhoto mũikarĩre-inĩ waku. Matua ma Ngai nĩ mama na nĩ ma kĩhoto biacara-inĩ ĩyo yaku.
wĩra-inĩ ũcio waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Kĩgongona gĩkwaria atĩa igũrũ rĩaku? Kĩgongona gĩkuga atĩa igũrũ rĩakwa? Kĩgongona kĩa matu-inĩ gĩkwarĩrĩria ũ? Nakĩo kĩgongona gĩkĩ mũraika akinyangithĩtie magũrũ make. Kĩgongona kĩa mũhuro wa riũa, hekarũ ya Ngai, kĩgongona gĩa Theophilus, mũraika arakĩona atĩa? Mũraika arakĩona atĩa? Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Kĩgongona nĩ gĩkwaria, na gĩkwaria mĩgambo ĩrĩ, ĩĩ kana ca, ĩĩ asa. Bwana asifiwe sana. Na ndiyo kana vyo gũkorwo wa mwana wa kwĩrwo sa kana gũkorwo wa mwana wa kwĩrwo ĩĩ, mimi sijui. Sasa wewe ndio unajua, wewe ndio unajua. Bwana asifiwe sana. Nĩ mĩgambo ĩrĩ tu, nĩ ciugo igĩrĩ tu, ĩĩ kana asa. Kũrega kana gwĩtĩkĩra, kũregwo kana gwĩtĩkĩrwo. Maũndũ nĩ maya, nĩ merĩ. Na Ngai nĩ ekũndeithia na Ngai agũteithie. Reke tũingĩre thĩinĩ wa mũraini wa kanana, tũigue mũraika wa kana. Tũigue mũraika wa kana. Na tũtikwamba kũingĩra reference-inĩ nĩgetha twambe tũthome Kũguũrĩrio 16. Twambe tũteng'eranie nayo. No nĩ ngũkũgwetera kũrĩa ũngĩthoma, nawe ũkorwo na karamu na karatathi ũkandĩka ihenya. Aya, wakana nake akĩonereria bakũri ya riũa, narĩo rĩgĩtĩkĩrio rĩcinage andũ na mwaki. Mũraika wa kana. Akĩonereria bakũri yake riũa. Nonereria bakũri yake riũa, rĩgĩtĩkĩrio, rĩkĩheo hinya na rĩkĩheo ũhoti, rĩcinage andũ na mwaki. Riũa nĩ rĩrĩ ũrugarĩ mũingĩ mũno. Riũa nĩ rĩrĩ ũrugarĩ mũingĩ mũno. Nĩ kũrĩ mabũrũri macio andũ acio magĩcerete, andũ acio mateithĩkĩte makoimagara, Ngai amũrathime. Niĩ thiĩ ndakĩra haha kĩrĩa 44 Gĩthũrai 45. Na kwa thiĩte kũraihu mũno nĩ Eldoret na Mombatha. Ndikĩrĩte hau. Rĩu nĩ ũrugarĩ ũraingĩheana ũhoro waguo nĩ wa Mombatha. No nĩ ndaririkana nĩ thiĩte Uganda na TZ. No rĩu ndiagĩthiaga biacara. TZ ndagĩraga mboco na mũcere. Uganda twagĩrĩte material na my brother ũrĩa ũnyumĩte thutha. Tiga Njũgũna nĩ harĩ ũgĩtagwo Karanja. Nĩ wanyonetie na kũgĩra itenge cia mix and match. Bwana asifiwe sana. Mabũrũri macio mũthiangĩte rĩ, ariũ na arĩ ithe witũ rĩ, nĩ kũrĩ mabũrũri ũigua nĩ kũrĩ ũrugarĩ. Ũrugarĩ wa riũa ũhana mwaki. Atĩ kũu mabũrũri macio nĩ kũrĩ ũhoti wa riũa gũgũcina ũringĩke. Andũ matũũraga nyũmba na AC. Atĩ no gwĩ kũndũ tangĩtĩkĩrio kuma nja. No nĩ ng'ano rĩu niĩ njiguaga, no ndĩmũhaire icio. Nĩ ng'ano njiguaga. Bwana asifiwe sana.
Urugari uyu wa riũa riũa rĩgĩtĩkĩrio nĩ gwĩtĩkĩrio rĩetĩkĩririo rĩcinage andũ na mwaki. Ũguo riũa rĩkĩheo rũtha na tareke ngũrie riũa nĩ rĩa kaigana harĩ mweri, harĩ riũa na nĩ harĩ njata. Bwana asifiwe sana. Riũa na mweri na njata. Njata nĩ irĩ wĩra ũrĩa ciĩhokeirwo, mweri nĩ ũrĩ wĩra ũrĩa wĩhokeirwo, riũa nĩ kũrĩ wĩra ũrĩa rĩhokeirwo. Woka mwena ũyũ ũngĩ nĩ kũrĩ nduma na nĩ kũrĩ ũtheri. Ũguo nĩ itugĩ ithano cia wĩra wa Ngai iria irutaga wĩra na Ngai akegocithia nacio. Ngai nĩ egocithagia na riũa tondũ nĩ Ngai. Ngai nĩ ekwĩgocithia na mweri tondũ nĩ Ngai. Ngai nĩ ekwĩgocithia ũtheri-inĩ tondũ nĩ Ngai. Ngai no egocithagia nduma-inĩ tondũ nĩ Ngai. Njata cia igũrũ nĩ waiguire ũhoro wa ũrĩa gĩcunjĩ gĩa 3 harĩ 100 gĩekire. Nĩ ũkũnjĩra nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ twathomete ũhoro ũcio wa njata. Bwana asifiwe sana. Na indo ici ciothe gũtirĩ kĩndũ gĩtagocithagia Ngai. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga 9 tũnyitithanie ũhoro ũyũ nĩgetha ũnyite ũrĩa ndĩrenda kuuga. Andũ magĩkĩhĩa nĩ ũrugarĩ mũnene magakĩrumaga rĩtwa rĩa Ngai mwene hinya wa gwatha matũhũhũ macio na matigana kwĩrira mamũgoce. Kũndũ kũrĩa kwĩ riũa ta Qatar, Saudia, mabũrũri macio matiĩriraga nĩ tondũ wa mariũa mau mao. Ona makoragwo mathũirie Kristiano mũno na mamageraga ngero mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo matirutagwo ũrutani wa riũa. Riũa rĩu rĩtirĩ ũndũ rĩmathomithagia kana rĩkamaruta. Na gwatua kura tondũ gũikara gũtoirĩte rĩngĩ na rĩngĩ hihi ũgakora nĩ mbura ĩrathereria andũ, nĩ mbura ĩramomora. Matigana kwĩrira nĩ tondũ wa riũa rĩu. Na nĩkuo kũrĩa Ngai athũirwo mũno, nĩkuo kũrĩa Ngai anyararĩtwo mũno, nĩkuo kũrĩa Jesu Kristo atendaga kũiguo. Andũ magĩkĩhĩa nĩ ũrugarĩ mũnene magakĩrumaga rĩtwa rĩa Ngai mwene hinya wa gwatha matũhũhũ macio na matigana kwĩrira mamũgoce. Matigana kwĩrira magoce Ngai. Kũrĩa kwĩ riũa waganu ũkoragwo wĩ mũingĩ. Na andũ acio na matio nĩ riũa matiĩriraga. Matiĩriraga magoce Ngai. Kĩrĩa makorwo nakĩo kĩingĩ nĩ matũhũhũ. Kĩrĩa gĩkoragwo makorwo nakĩo kĩingĩ nĩ ũremi na kũnyarara na kũhũthia. No ũngĩkorwo mũkristiano ũkanyararwo mũno na ũkahũthio mũno, na ũkagerera ruo-inĩ rũingĩ mũno nĩ tondũ wa roho ũyũ wa matũhũhũ. Ngai nĩ atũteithie tondũ nĩ kũrĩ andũ merekeirio riũa-inĩ rĩrĩ. Rĩu nĩ rĩa kũrĩa tũĩ. Nĩ kũrĩ riũa rĩngĩ ngũgarũrani ũguo na ũnyite wega. Riũa rĩa kũũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Nĩ kũgarũrania ndagarũrania. Mũndũ mũũmĩre nĩ ũthiũ wa Ngai na mũndũ ũũmĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai ũthikĩrĩrie na ũnyite na ũtaũkwo wega. Gũtirĩ ũndũ wake ũgacĩraga. Na nĩ ũmũmenyaga nginya na thithi yake, thura yake. Thura yake nĩ ũmĩmenyaga, ũkamenya na ũyũ mũtungatĩri nĩ ũmĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Ũyũ mũthamaki nĩ ũmĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Ũyũ mũthuri nĩ ũmĩirwo nĩ riũa
ria kwaga wega wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kwehererwo na kuumirwo ni uthio wa Ngai. Ungiumirwo ni uthio wa Ngai, mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, mbara nĩ kũritũha ĩritũhaga, rũgendo nĩ kũũma rũmaga, mũikarĩre nĩ gũcenjio cenjagia, ruo nĩ kuongerereka ruongererekaga, mathĩna nĩ kuonekana monekanaga tondũ nĩ ũmĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Gũtirĩ ũndũ wĩkagwo ga succeed ona ũmwe ũmĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Na njĩra ya kũmenya wĩ mahũra-inĩ ma Ngai nĩ njĩra ya mbugĩrĩrio. Ũmĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai nĩ ugagĩrĩrio mũno okorwo ndũrĩ wamenya. Na ũnyite haha no taũkwo. Kugĩrĩrio, watua kugĩrĩrio, ugagĩrĩrio nginya nĩ mawoshimeni. Na magagũikĩria moko matirenda gũgũthikĩrĩria tondũ nĩ ũmĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Ũngĩũmirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ũnyararagwo nginya nĩ nyenje cia gwaku, nyau cia gwaku, ngui cia gwaku. Tondũ indo icio ndũrĩ ngwatanĩro na Ngai wacio ũrĩa woigire nĩ kũgĩa, nake mũndũ agĩcihe marĩtwa. Nĩ harĩ mũthuri ũmwe wehereirio ũthiũ wa Ngai, narĩ mũrata wakwa mũno, nĩ kũiya gĩcunjĩ gĩa 10. Akĩiya gĩcunjĩ gĩa 10 na nĩanjĩrĩte tũiye niĩ ngĩrega, na akĩnyonia ũrĩa tũthandũkũ tũtuagwo. Tareke ngwĩre, nĩ egwĩkĩra thuti ya 30,000, thuti ya 20,000. Wamũrora ũguo na no ũmwĩrirĩrie, no aikaraga gacingo na ciana 4 cianake na ciana 2 cia airĩtu. No ena gũkũ nja na gĩthũngũ kĩingĩ na ngathĩti 2, no wamũrora ũkona ndarĩ na riri wa Ngai. One humbate ndarĩ na riri wa Ngai, mũikarĩre wake ndũrĩ na riri wa Ngai. Ndakũhe ũhoro wa ũira wĩho, nĩ ndiaragia matũhũ. Na niĩ no nĩngũthiĩ ngamwĩra nĩ wehereirwo nĩ ũthiũ wa Mwathani. Nĩ wehereirwo nĩ ũthiũ wa Mwathani. Akĩnjĩra rĩu gwĩka atĩa? Ngĩmwĩra coka kĩhumo-inĩ kũrĩa wathire ũkĩiya gĩcunjĩ gĩa 10, kũrĩa wathire ũkĩrũkia ithandũkũ rĩa Ngai, ũkĩruta mbeca cia kanitha. Rithi wa Ngai ũgĩkweherera, ũkĩũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai, rĩu na ciana igeragĩra ruo-inĩ. Tanjĩra atĩ niĩ nyonaga ndĩhumbe nyambe ndige gwaka andũ makonaga ndĩrĩ okuo. Nĩ kũũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai, nginya meciria magakundera, nginya meciria magakundera. Na ũndũ ũrĩa wa magegania, mũgũnda wa ithe wĩho na nyina na ithe meho. Ageragia ke ona kanyũmba ka rumu 2 ndangĩhota, na ti mbeca atonaga, ti mbeca matona mena mũtumia wake. Nĩ marutaga biacara cia igũrũ mũno, na biacara ĩrĩa ĩngĩ mongereire igũrũ rĩao nĩ maheni. No akũhenie wĩthwe mũkonyo we, ũgĩciria wĩ mama we nĩ ũrĩa akũhenirie. Kũũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai nĩ kũrĩ maũndũ wĩkaga matarĩ ma kawaida. Nĩ kũrĩ ũngĩ womĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai ndĩna ũira wake. Ambĩrĩirie kũgũra ngari ngũrũ na arutaga wĩra na Ministry of Works rĩrĩa yarĩ igũrũ. Akagũra ngari itarĩ na injini, atĩ nĩ ekũmĩgũrĩra injini raithi. Nĩ arigithirio nĩ maũndũ.
nake ũcio nĩ ngundi agũthĩte mũtungatĩri, ngundi ya nda agũthĩte mũtungatĩri ũcio agaikara wega. Nĩ tuonete maũndũ, nĩ tũiguĩte maũndũ, nĩ tũhĩtũkĩire maũndũ-inĩ. Mũcara wake ũkĩagagio, ũkĩrekerio ngari-inĩ ngũrũ, ũngĩthiĩ hake nja gũtingĩaga ngari 5 no gũtirĩ rurumaga, ĩtindĩkagwo ĩgakinya hau ĩkahora, agathiĩ na ĩkĩheo gĩa kuona tũkari tũkũrũ na tirĩ gĩcokaga gũkĩendio kĩrĩa. Mũciĩ ũcio kĩaga riri wa Ngai, ũkĩũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai, no rehagĩra nginya ciana ruo. Bwana asifiwe sana. Ndukareke, ndũgeke ũndũ wa gũtũma ũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Riũa rĩrĩ no rĩkwarĩre, rĩkũrehere matũhũhũ, maũndũ marĩa ũreka wĩkage maũndũ matarĩ ma kũgocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Rĩrĩa wona nĩ waikara thĩ na mũtumia waku mwahoera ciana ikĩhingũra thukuru, ĩra Ngai nĩ thengiũ. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Bwana asifiwe sana. Riũa rĩgakwarĩra rĩgagũcina, Ngai we mwene hinya agatha matũhũhũ, ũgakorwo maũndũ marĩa ũreka nĩ magũtũhũhĩka. Bwana asifiwe sana. Andũ magĩkĩhinya nĩ ũrugarĩ mũnene, magĩkĩrumaga rĩtwa rĩa Ngai mwene hinya wa gwatha matũhũhũ macio, na matigana kwĩrira mamũgoce. Ariũ na arĩ ithe witũ, he mũtungatĩri ũmwe ndaikaririe thĩ, ngĩmwĩra tiga kũnyarara kĩgongona gĩkĩ, tiga kũira kĩgongona gĩkĩ, akĩmomorerwo kĩgongona. Ngĩmwĩra mũrũ wa ithe witũ, eheria kĩgongona gĩkĩ haha na thayũ, tiga kũreka tũrata yũke ĩmomore kĩgongona, tondũ ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, rici nĩ thirire. Ũroiga by fire by force, mũigaga atĩa? By fire by mighty by force. Na mwene nĩ mwandĩkanĩire marũa maya ũranyonia wega, agreement, atĩ thutha wa mĩaka 7 nĩ ngakwĩra wehere handũ haha, na ndagũtigĩra mũgũnda ũyũ wake kĩgongona kĩa Ngai. Nĩ ũrĩndĩhaga 3,000 tu, 3,000. No ihinda rĩakinya rĩrĩa Ngai akandathima, ũkanjĩtĩkĩria njũke njake mũciĩ wakwa haha na ciana ciakwa. Nĩ kwahapenire mũthuri wa mũtumia ũcio agĩkua. Mũtumia nĩwe wokire, niĩ ngĩtwo, akĩnjĩra ndĩrenda kũbanga fundraising, ndĩrenda kũgũrũkia mũtumia ũyũ na mbeca. Kĩmũria hau ndiranyitũrĩra njĩra, tondũ rici nĩ thiru na mũtumia nĩ akuire, mũthuri nĩ akuire, mũtumia nĩwe ũrenda gwaka, tondũ erĩtwo nĩ mũthuri wake ume Malindi ugoka gwaka gũkũ Gĩthũrai 44. Bwana asifiwe sana. Ugoka gwaka handũ hana, na ciana ciake nĩ cioywo na maũndũ macio nĩ moyo. Akĩnjĩta tũtunyane mũgũnda na tũhoe. Ndĩrenda rũgame kona ĩrĩa
na ndugame kona ĩno ũrute maguta gũkũ guothe uge nĩ warega na mũgũnda ũyũ. Ngĩmwĩra ndingĩrega na indo ciene tondũ ndikwenda kũũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndingĩrega na indo ciene, ti niĩ njethete indo ici, ti ciakwa. Akiona tũtiratwarana. Ngĩũria brother yake na mũtumia wa brother yake, ndiranyita ũrĩa mũrũ wa ithe witũ aranjĩra. Makĩnjĩra ici document ihinda rĩake nĩ ithiru rĩa kuma haha. Nene mũgũnda nĩ marenda mũgũnda. Nĩ mũgũnda wĩ bara-inĩ handũ hega mũno. Barabara-inĩ ya rami. Kai. Na nĩ njĩtirwo tũgatunyane tũhoe atĩ kwĩna ndaimono iramũkĩrĩra irenda kũmũingata hau. Tuiragie wega prayer request ĩrĩa ĩraheo. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa ndamenyire kũrathiĩ ngĩmũikaria thĩ, ngĩmwĩra tondũ wĩ ndungata ya Ngai, ona kana nĩ ũrakĩte kanitha mũnene wa mahiga na nĩ mwarĩ kĩrĩko na mũndũ ũyũ atĩ thutha wa mĩaka 7 nĩ akũhe na gũkũ ploti-rĩ ũrarĩhagio 3,000 na ploti ona ya kũricirĩ ona mĩhe goro mũno mĩhe 15,000. Kwaria ma mũndũ ũcio nĩ anyitĩrĩire wĩra wa Ngai, nĩ ihinda rĩa gũthamia kanitha. Akĩnjĩra by fire ona we nĩ woka kwambĩrĩria kũmũsupport. Ngĩmwĩra nĩ ũkũũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai na ũgetha kĩgongona moko-inĩ maku ũkĩage. Akĩnjĩra kiugo kĩrĩa anjĩrire atĩrĩrĩ, niĩ hunjagia na Gĩkũyũ na Gĩthũngũ na Gĩthweri, no njarie lugha ciothe. Ũguo nderwo atĩa ingiuma njatha-inĩ ndingĩthiĩ kũhunjia kũndũ kũngĩ, sawa sawa, tondũ ndirakĩhũthĩra Gĩthweri na Gĩthũngũ. Ngĩmwĩra nĩ ũkũũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai, riũa nĩ rĩgũkwarĩra. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ twĩna we arendia ihato ciĩna gũkũ ikamba-inĩ, na agakora ndũgamĩtie ngari handũ kando njikarĩte ũguo, ni ya mbao. Ngĩmuona ngĩrigwo atĩ mũndũ ndamuonete kũ, tondũ acini tuone riũa rĩa Ngai akerekerio matũhũhũ-inĩ ma ihato tondũ wa kwenda kwĩgwatĩra indo cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni spiritual death. Nĩngatirwo no tondũ ndathire na thayũ, tondũ nĩagerithĩirie mũtumia ũcio wa ndigwa kũndũ kũritũ mũno, kũndũ kũritũ. Ndũkanagerithĩrie mũtumia wa ndigwa kũndũ thĩna-inĩ, kũndũ kũritũ, nginya kũndũ mũtumia ũcio anjĩrire atĩ mũthuri, tondũ ũroneka wĩna wega wa Ngai na ũũgĩ wa Ngai, rĩtara mũndũ ũyũ atige kũngia ũkũrũ-inĩ wakwa rĩrĩa ndigĩtwo nĩ mũthuri, ona mũtungatĩri mũtare. Anjĩtire mũthuri. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ cira warĩ mũnene mũno. Ũhoro wa mũndũ kũũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai nĩwe wĩgeraga ngero ĩyo. Kwarĩrwo nĩ riũa rĩrĩ, ariũ na aarĩ ithe witũ, ũthikĩrĩrie na ũnyite, na ũthikĩrĩrie na ũtaũkwo mũno. Matũhũhũ maya nĩ makinyagĩrĩra andũ. Na ũngĩaga kwĩrira ũgoce Ngai wa igũrũ, ũriũke, nĩkĩo ngwĩrire mbegũ yothe ndĩmeraga ĩtambĩte gũkua, tondũ nĩwe wĩirwo rwa kĩrĩa gĩatũmire ũkue kĩroho kana kũrĩa njĩra iria ũgereire. Nĩwe ũĩ kĩrĩa ũhunithĩtie, nĩwe ũĩ kĩrĩa ũragĩte. Nĩ ihinda rĩaku rĩa kũriũka.
nĩ ihinda rĩaku rĩa kũriũka. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Menyerera mũno ndũkae kũũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Ndũkae kũũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Tũngĩrĩkanĩra kĩrĩko, ndagũkomborithia andũ haha nginya hĩndĩ ĩna, tiga gũcenjia. Wakorwo wĩ mũndũ wa Ngai, tiga. Nĩ twathire handũ tũrĩ na Reverend Leche tũgĩetha kĩgongona kĩa 44, tũgĩkora handũ haigĩtwo kanitha, o hau kanitha ũrĩ tũgeciria atĩ ũguo rũgano rũu gũgĩtiru. Jihadhari sana. Tũgĩkora harĩa kĩanda he kĩwanja kĩa referee kĩigĩtwo ngari nĩ mechanic. Makĩnjĩra gĩkĩ no mũkomborithio na mwene nĩ endagia, no haha tũhakanĩte na kanitha. Ngĩmera ndingĩũka kũiga kĩgongona haha he kanitha, ndingĩtĩkĩra. Makĩnjũria tũgũiga atĩa, niĩ ndirĩ na macindano ndĩnamo ma wĩra wa Ngai. Gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩigĩtwo haha tũhakanio nĩ rũgiri kanitha igĩrĩ. Mũthuri ũcio ũmwe akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ndireciirĩtie ũguo. Akĩnjũria ĩkũgũra no ũgũre. Ngĩmũũria atĩrĩrĩ, mũgũnda ũyũ nĩ wa kanitha ũyũ? Ĩĩ nĩ wa kanitha ũyũ. Ngũre njũke njige kanitha haha? Mĩgũnda ĩtagĩthirĩte Kenya. By the way, nĩguo tuonire mũgũnda wa Njatha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tira na tiyo. Kaiju tunavyoongeku muno. Ndũkende kũũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Tondũ wombirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, matũhũhũ nĩ megũgũkinyĩrĩra. Matũhũhũ nĩ megũgũkinyĩrĩra. Na nĩ ihinda rĩaku ũhetwo nĩ Ngai, wĩrire ũmũgoce. Bwana asifiwe sana. Wakana nake akĩonereria bakuri yake riũa. Riũa nĩrĩcinaga ta mwaki. Riũa nĩrĩng'aragia ta mwaki. Riũa nĩrĩrehaga ng'aragu. Ng'aragu ĩno ĩrehagwo nĩ riũa. Ũguo noguo ũngĩũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai ũgĩaga na ng'aragu ya maũndũ maingĩ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, na Ngai witũ nĩ atũririkane ariũ na ithe witũ. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, kwanyu itũũra-inĩ rĩ, kana o kwanyu mũciĩ rĩ, nĩ kũrĩ rũgano ũrĩa waigua atĩrĩrĩ, ng'ania tene marĩ mbeca, baba wakua macenjirio nginya mathukuru, mathomagĩra boarding, kana rĩngĩ ona your sister akapass na matigũkĩ pass nĩ tondũ wa Mwathani. Mwana wake athomagĩra boarding ya 800,000 na wĩhotaga kũrĩhĩra waku ya 5,000. Na ũgatuĩka nĩwe gũikara na mwana wa your sister tondũ nĩwe ũkĩrĩ mũkuhanĩrĩirie na nĩwe mwendwa. Mwana ũcio angĩgakũma na that situation, riũa rĩa Ngai rĩngĩkwarĩra nĩrĩgerithagĩria nginya ciana ruo-inĩ. Nĩrĩgerithagĩria nginya ciana thĩna-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie. Na tũthaithe Ngai mũno ariũ na ithe witũ tondũ mathĩna nĩ maingĩ na maruo nĩ maingĩ. Na tũmenyerere mũno tũtikae kũũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Jehova.
Bũrũri ũngĩũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Jehova nĩ ikuũ ciarahũkaga, nĩ ikuũ ciambagĩrĩria, na reke ngwĩre nĩ gũkuangagwo. Ũthamaki ũngĩũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Jehova, ngarari nĩ ikoragwo kuo nyingĩ. Rĩu kĩrĩa gĩkoragwo gĩkuo nĩ ũndũ wa andũ kwenda kwĩ-prove wrong, mũhũthagĩrĩrwo hinya. Bwana asifiwe sana. Tondũ mũndũ ndarĩ na confidence na ũrĩa areka, akahũthĩra power. Ngai nĩ atũteithie. Nĩ tũratwarana ari na ithe witũ kana nĩ tũkomire twĩ hamwe hihi? Tũtitikĩtie haraihu tigai gũkoma. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ Waithĩra aranjĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ itatheko like my dad okaga na cuma na mbagi, ona mũtu ndangĩrehe, na hĩndĩ ĩyo ĩrĩgĩte mũcira ikoni yangu. Ũyũ nĩ mwega okaga na cuma no mwendie scrap, kũrĩ mainũkaga na ihato. Amen. Kĩhato gĩa kĩbaũ na agakwĩra nyina wa irimũ, tiga nĩ Jehova rĩ, ona ingĩathikirwo tene, ndakwĩra nĩ Ngai ũnjigĩte muoyo. Ona kũrĩ mainũkaga mahonokete, na makoha tai, na angĩ makoha iremba, na nĩ cia kũmakinyia mũciĩ. Nyina irimũ, cokeria Ngai ngatho tondũ nĩ wanyona. Arũme, Mwathani arogocwo. Cokeria Ngai ngatho, Mwathani arogocwo mũno nyina wa irimũ. Na hĩndĩ ĩyo ũroma Ngai agũcokerie mũthuri, agoka atarĩ kĩndũ na agoka na kĩhato gĩa thate. Ndiĩ kana nĩ ndaimono oka kũhata. Ĩno thĩ maũndũ no maingĩ marĩa tũkĩonete. Tiga nĩ Ngai rĩ, ingĩathikirwo tene. Na ndakwĩra mahoya marĩa ũhoyaga nyina irimũ, Ngai nĩ amaiguaga. Mwathani arogocwo mũno. Ũkamũhe gathubu hau thikũ 2-3 agatunguha, kambĩria gũkũruma. Nakwĩra ndũrĩ hakiri. Na gĩũka gũkĩte na Mwathani arogocwo. Amen. Nĩ kũrĩ wathire akĩrĩa golden handshake yake, kũndũ gwĩtagwo Rũitũgitũ, nĩ kwathire kũrĩra handshake Loitoktok. Ti Loitoktok, gwĩtagwo Taita Taveta nĩyo ngwethaga. Taita Taveta. Hai, uko wakapepereshwa na wanaojua kupeperesha wazee. 2,600,000 thutha wa mwaka ũmwe ndarĩ kĩndũ. Agĩkĩrwo nguo ciake kabage, akiuga mũtikamakio, agĩkinya mũciĩ akĩra ciana ciake mũtikamakio nĩ mbeca iria ndaitangire, indo irĩ moko nĩ kũrĩ mũire magũ. Na mĩaka nĩ ĩthirire wĩna ite. Baba wathire kwa ritaya, mũtikaigue thĩna, Mwathani arogocwo ciana ciakwa. Na nĩ marĩte 2.8. Okire na kĩremba, honokete wega mũno. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ mũthomaga rũgano rwa mũndũ ũrĩa worĩte, prodigal son. Ũtiganu wakwa nake rĩ, akĩrĩ gũkorwo ciacokire gwa ithe, ni ndacoka gwakwa. Rĩu ngĩka atĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Na wang'ania, Mwathani arogocwo. Na ndio mũndũ akaiga ngingo ũguo. Kiugo kĩa Ngai gĩtũheaga ũhoro wa mũndũ ũrĩa worĩte. Amen. Ũcio tondũ athiaga gwa ithe, tofauti yakwa nani nĩ gũkorwo nĩ ndoka gwakwa. Na ũgacinũrwo hau na ũmenye Gĩkũyũ nĩ kiugaga mũthuri ndakĩũragia gĩgĩthiĩ gwake, ona ndukĩrĩrwo ndoragio. Mwathani arogocwo. Ona no ariganĩrwo kwĩra nĩ kiugo kĩa Ngai kĩroiga.
gũkũ thĩ kũrĩ mũtino, nĩ kũrĩ andũ marĩirwo nĩ riũa rĩa mũhuro wa riũa, makagĩa na matũhũhũ na magathiĩ na mbere na kũnyarara Ngai na kũhũthia Ngai na kũira Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Menyerera mũno ndũkagĩe na matũhũhũ macio ma kũũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Nĩ twanyitanĩra ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ihinda nĩ ikinyu, andũ a Ngai merire tume gĩkuũ-inĩ gĩkĩ gĩa spiritual death and premature death, twĩmenye na twĩtaũkwo nĩgetha tũhonio ironda ici tũhonio. Bwana asifiwe sana. Na ruo rũrũ twehere thĩinĩ waruo. Atumia managererio kũndũ nĩ athuri, we aya athuri itũrĩ, ababa itũrĩ, nĩ Ngai. Ona atumia nao managereria athuri kũndũ, no percentage ĩrĩa nene nyonaga tarĩ athuri. Ũgakoraga nĩ oimagara nĩ tondũ wa gũtigania, nĩ tondũ wa gũtiganĩria akomerwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Mwathani Ngai witũ amũrathime ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai amũtũrie tha-inĩ ciake. Rĩu rũciũ tũgathoma ũhoro wa mũraika wa gatano na nĩ tũgacoka na thutha o hanini tu nĩgetha tũthiĩ na mbere tũgĩtaũkagwo nĩ maũndũ maingĩ. Rũciũ nĩ mũraika wa gatano na nĩ tũgeciria ũhoro wa riũa ũrĩa ihikanagia na mweri, igatigana, ũkagĩa nduma. Bwana asifiwe sana. Tũmenye nĩ mũraika ũrĩkũ ũkoragwo wĩra-inĩ ũcio. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ ũtugi mũnene, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici. Na andũ aya mũbango ũrĩa Saitani amabangĩire nĩ ndabangũra, tondũ Saitani endaga wĩra ũrĩa andũ aya marutĩte awagĩre kĩene. Wĩra witũ ndũkwagĩrwo kĩene nĩ ndamathia. Wĩra waku ũrĩa ũrutĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndũkwagĩrwo kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndoiga wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa ũratha makarũgama na wĩra waku, arĩ mũndũ kĩũmbe, marĩ andũ gĩkundi, makarũgama na wĩra waku financially nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ona rĩu arĩ o gwatha ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tiga nĩ Jehova rĩ, ona ingĩ hokeku mũno. Nĩ mũthomaga rũgano rwa mũndũ ũrĩa worĩte, prodigal son. Ũtiganu wakwa nake rĩ, akĩrĩ gũkorwo ciacokire gwa ithe, niĩ ndacoka gwakwa. Rĩu ngĩka atĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Na wang'ania Mwathani arogocwo. Na ndĩ mũndũ akaiga ngingo ũguo. Kiugo kĩa Ngai gĩtũheaga ũhoro wa mũndũ ũrĩa worĩte. Amen. Ũcio tondũ athiaga gwa ithe, tofauti yakwa naniĩ nĩ gũkorwo nĩ ndoka gwakwa. Na ũgacinũrwo hau na ũmenye Gĩkũyũ nĩ kiugaga mũthuri ndakiũragia gĩgĩthiĩ gwake, ona ndukĩrĩrwo ndoragio. Mwathani arogocwo. Ona no ariganĩrwo akwĩra nĩ kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Gũkũ thĩ kũrĩ mũtino, nĩ kũrĩ andũ marĩirwo nĩ riũa rĩa mũhuro wa riũa, makagĩa na matũhũhũ na magathiĩ na mbere na kũnyarara Ngai na kũhũthia Ngai na kũira Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Menyerera mũno ndũkagĩe na matũhũhũ macio ma kũũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Nĩ twanyitanĩra ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ihinda nĩ ikinyu, andũ a Ngai merire tume gĩkuũ-inĩ gĩkĩ gĩa spiritual death and premature death. Twĩmenye na twĩtaũkwo nĩgetha tũhonio ironda ici tũhonio. Bwana asifiwe sana. Na ruo rũrũ twehere thĩinĩ waruo. Atumia managererio kũndũ nĩ athuri, we. Aya athuri aitũ rĩ, ababa aitũ rĩ, nĩ Ngai. Ona atumia nao managereria athuri kũndũ. No percentage ĩrĩa nene nyonaga ta arĩ athuri. Ũgakoraga nĩoimagara nĩ tondũ wa gũtigania. Nĩ tondũ wa gũtiganĩria akomĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Mwathani Ngai witũ amũrathime ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai amũtũrie tha-inĩ ciake. Rĩu rũciũ tũgathoma ũhoro wa mũraika wa gatano na nĩtũgacoka na thutha o hanini tu nĩgetha tũthiĩ na mbere tũgĩtaũkagwo nĩ maũndũ maingĩ. Rũciũ nĩ mũraika wa gatano na nĩtũgeciria ũhoro wa riũa ũrĩa ihikanagia na mweri, igatigana, ũkagĩa nduma. Bwana asifiwe sana. Tũmenye nĩ mũraika ũrĩkũ ũkoragwo wĩra-inĩ ũcio. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ ũtugi mũnene, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici. Na andũ aya mũbango ũrĩa Saitani amabangĩire nĩ ndabangũra, tondũ Saitani endaga wĩra ũrĩa andũ aya marutĩte awagĩre kĩene. Wĩra witũ ndũkwagĩrwo kĩene nĩ ndamathia. Wĩra waku ũrĩa ũrutĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndũkwagĩrwo kĩene.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndoiga wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa ũratha makarũgama na wĩra waku, arĩ mũndũ kĩũmbe, marĩ andũ gĩkundi, makarũgama na wĩra waku financially nĩ tondũ wa ũtugi waku. Na rĩu arĩ o gwatha ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.